Aramithi ndio tumitaga na kimoni Thursday anoririkane muthenya wa umuthi tukoragwo twigutwara kuria matura-ini na nikuo tugaga ni counties tukorwo tugikumenyithia uria maundu maikarite na makiria uririkane nitukwenda gukorwo we wacemania na andiki aitu a mohoro hau matura-ini kiuria gitu kia muthenya wa umuthi ni ati hihi urigitani ni wabatie gukorwo ukinyagio matura-ini wa Mbui urigitani ni wabatie ihinda ni ria kinyirite ria gukorwo ukinyagio matura-ini muthenya wa muthi mundu gwitwo ikua tukirikira makiria cigi nderetine no iyogima wa mwiri tugukorwo tuikarite haha turi na ageni aria makinyite guku studio na giteine giki kiria kiri mwena wakwa wa motho tugukorwo na mugeni witu kuma uria gukorwo akiaririria handu-ini ha kanitha naguo mwena wakwa borio mugeni witu agukorwo aumite ngwataniro-ini ya marigitari guku bururi-ini nio KMPDU na tugukorwo tukirikira makiria gukorwo tukimenya tugicokia tukigeria gucokia ciuria nyingi iri koretwo ikiariririo guku bururi-ini cigi ugima wa mwiri kiuria ari kana hihire ni twakinyeirie igikiro gia gukorwo tukiheana ruhonge rugima wa mwiri kuri thirikari cia county naguo mwena uria ungi mundu gwitwo ikua wa Bushi ni egututariria mwena ucio ri mari nau thengio muno wa Mbui turirikani iroreri witu ni agukorwo agitwandikira kugerera 22488 niguo akorwo agitucokeria kiuria kiu wa Mbui akorwo akiuga ati urigitani ni wabatie gukorwo ukinyagio matura-ini na kuma kuri thirikari nene na kuingira kuri thirikari cia matura turi hau ni gukorwo ngigutwara imwe kwemwe ngorwo ngigutariria riria thirikari kana urigitani watwarirwo matura-ini ni maundu mariku makorirwo makihanika naguo mwena uyu ungi ni gukorwo ndina mugeni muthenya wa umuthi uria nake aguturikiria makiria thirikari-ini cia county na thiini wa bunge ya Senate ni mariku marathie na mbere magirire gukorwo magitigirira ati bururi ni wathi na mbere na urigiti ni wakinyanira iri mbere ndaya nyambe ngutware mwena uri ungi wa studio kwi wa Mbui akorwo agitwira kuri iharo-ini maundu maikarite atia iharo-ini tukwamba tukorwo tukimurika ciegi muihoro guku bururi-ini riri mbura nene irathie na mbere na guthandana miena itiganite guku bururi-ini thirikari ni iraneire thirikari kana riri mbura nene irathie na mbere na guthandana miena itiganite guku bururi-ini thirikari ni iraneire kungethanira na muiyuro uyu urio hatikite na guthararia mihango o ya o muthenya ya andu aingi atongoria matiganite matongoretio ni President William Ruto na mwandiki mukaru ministry-ini ya kuria kumu na governor county-ini ya Nairobi maugite thirikari ni yarire mitaratara miandanduku ya gutigirira aria mahofaneirio ni muiyuro ni mateithiririo na indo cia mahuthiro. Poleni sana kwa wale watu wamepoteza watu kwa hii jangwa. Tumepoteza watu 50 tayari kwa hii janga ya floods. Watu zaidi ya 20 wameshaumia. Wengine 3 hawajulikani mali wako. Zaidi ya familia 9,000 wamepoteza kwao. Baadhi ya hizo families wengi zaidi wale wameharibiwa mali na manyumba ni hapa Nairobi. Kwa hivyo kama serikali tunasema poleni sana na serikali iko tayari kuhakikisha kwamba rescue efforts itafanywa, relief support itafanywa na baadaye strategies ya reconstruction ya kusaidia watu wale wameathirika itawekwa. Mitaro drainage niko na vijana 3,500 ambao kila siku hufungua drainage. In fact kama hawangekuwa tungekuwa sasa kama hiyo Dubai. Na tugithie na mbere aikari kuma itura ria Kanderendu gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo county-ini ya Murang'a ni mateithikite na macini cia guteithiriria atumia aritu kugia ciana. Aikaria ya maugite atumia mathiaga thabari ndaya kugia ciana na angi magakua makigia ciana ona kana ciana igakua kumana na heho iria ikoragwo itura-ini riri. Mwandiki witu wa mohoro niwe Joseph Wachira ni aratariria. Aikari guku Kanderendu Kigumo na matura maria marigiceirie na makiria muno atumia matihithite gikeno kiao makiuga na hau kabere marathiaga thabari ndaya. Nie ndina anake na mena atumia mahikitie nie riu ndigugiciara no magiciara ni ndona kwina macini njega muno mariteithikaga nacio na magatangirwo tondu ni turatea mio mingi muno ya atumia
na ya ciana aria turagia ciana nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ rĩu tũtirĩthĩnĩkaga ihinda rĩa gũthiĩ kũgĩa ciana kũndũ ta Thĩka kana Kangarĩ. Ũthii ũyũ wa na mbere ũkinyanĩirio kũgerera itinga rĩrĩa rĩmakuhĩrĩirie gũkũ rĩa macani rĩa Makomboki, kũrĩa director wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe Faith Maina arehete kambuni ĩmwe ya motungata ma thimũ kũrehe itanda na macini ici. Approachire ngĩandĩka marũa no ũmũthĩ nĩ twa witness Safaricom ĩgĩũka gũ commission indo iria tuhete cia thibitari, no ũndũ ũcio ta mũtumia nĩ ndawĩtĩra mũno. Mbere-inĩ atumia matirahotaga kũherwo ciana haha tondũ tũtirarĩ na macini ta icio, tondũ macini icio nĩ very important mũtumia wothe akĩhoya mwana. Atumia itũ mathiaga makararĩrĩra Kangarĩ Gĩthumu. Nĩ ũndũ ũrĩa aikari marauga ũkũnyihia ikuũ iria cionekanaga hĩndĩ ya kũheo ciana, ĩndĩ oho makĩoya kanya kau kũria thirikari ya kaunti ya Murang'a kwandandũra thibitarĩ ũyũ na makĩria. Indo cia ciringi 700 nĩcio twamũkĩra ũmũthĩ, na he macini ĩmwe tũrahoya ĩno no hoe gavana witũ through our MCA ũrĩa twatinda nake. He macini ya bata mũno kũringana na ũrĩa kũndũ gũkũ gwitũ kwĩ heho mũno rĩ, he macini ĩho ĩtagwo resuscitator. Ngiribotera Inooro TV kuma Kanderendu Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũbango wa kũhe arutwo a cukuru cia mũthingi cia mũingĩ irio cia mũthenya nĩ ũrugũrĩtio mwena wa Gĩthũngũri, kũrĩ arutwo a macukuru mothe 58 marĩrĩhaga ciringi 20 nĩguo makaihũrĩrwo irio cia mũthenya. Mũbango ũyũ ũkinyanĩire thutha wa kĩgĩna kĩa NGCDF ya Gĩthũngũri kũhũthĩka gwaka riko, nayo kambuni ĩtarĩ ya thirikari ya Food for Education ĩkaingĩrĩra nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti ya Kiambu niwe Gĩkunga wa Kariuki eno horo makĩria. Mũrutwo wothe wa cukuru cia mũthingi cia mũingĩ kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri arĩrĩhaga ciringi 20 nĩguo kũihũrĩrwo irio cia mũthenya arĩ cukuru kuma rũtha rwa kerĩ. Mũbango-inĩ ũyũ nĩ thukuru 53 cia Gĩthũngũri cia day public primaries. Wona twarĩkia nĩ tũkũmenyekana nĩ tũkũhota ku accommodate ciana cia day secondary school to nĩ nyingĩ, no ciana cia day public primary nĩ ciana 22 na nĩcio irĩrugagĩrwo gũkũ. Mariko maya raundi ya mbere irĩrugagĩra ciana 14,000, koguo tũrĩrugaga raundi igĩrĩ, raundi ya mbere na tũcoka tũkongerera raundi ya kerĩ. Kũringana na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba, thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩgacĩrithĩtie mũbango wa kũheana gĩthomo gĩkinyanĩru, ĩgĩturanĩra kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathomo hamwe na kũhe arutwo irio marĩ cukuru. Nĩtwagĩrĩirwo nĩ ku-align wĩra wa mathukuru na wĩra wa irio nĩ comprehensive part ya universal basic education to our children. Nĩ mũbango ũyũkĩtio nĩ aciari makĩũria thirikari kũingĩrĩra nĩguo kũhotithia aciari kwaga kũrĩha kĩnini kĩrĩa mũrutwo arabatarwo kũrĩha nĩguo aheo itaha rĩrĩ. Kĩre kuongerera mbia kiti-inĩ ya education nĩgetha mwana aheagwo irio thukuru, mwana agakorwo comfortable, na hau nĩho tũkuona maumĩrĩra mega ma ciana gũ perform wega thukuru-inĩ. Kĩraga rũcinĩ kwanjia kwĩbanga kĩrĩa mekũrĩa rĩ na kĩrĩa megũkua rĩ mũno no ndwa ranji rĩ, rĩu nĩ ndĩherio mũrigo ũcio na nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩhaga kĩbaũ kĩu mũthenya. Kũringana na arũgamĩrĩri a Food for Education, korwo thogora wa irio nyũmũ no ũigananio na ũmũrĩkwo kerĩ, no mahote kũgũithia thogora wa irio cia ranji harĩ mũrutwo, na oho mongerere namba ya arutwo arĩa maihũragĩrwo irio ici bũrũri-inĩ. No twende kũgũithĩria aciari aitũ bei kuma gĩbaũ ona cithiĩ thĩ, angĩkorwo bei ya mbembe na mboco thĩinĩ wa mathoko kana market no cithiĩ thĩ, no twende kũgũithĩria aciari aitũ mbeca iria marĩhaga. Gathoni eranĩire atĩ wona mũbango ũyũ wa kũhe arutwo a mũthingi irio cia ranji wa gacĩra nĩ ũgũtambĩrio arutwo a cukuru cia secondary cia kũroka na kũinũka. Nĩ haki ya mwana wa Kenya kũheo gĩthomo, na gĩthomo kĩtagwo comprehensive. Kuga comprehensive nĩ kuga ũmũhe gĩthomo na ũmũhe maũndũ marĩa megũtũma akindĩrie cukuru.
Muoroto nĩ gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe a cukuru cia mũingĩ nĩ maheo irio nginyanĩru nĩguo gũtigĩrĩra gĩthomo nĩ kĩagacĩrithio guothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ikino Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho Gĩkunga wa Kariũki, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ matanyihĩire 70 nĩo mathamĩtio nyũmba-inĩ ciao kumana na mũiyũro wa maĩ mwena wa Gataka, Kajiado ya rũgongo. Amwe ao makiumania na kũũrĩra kanitha-inĩ na wangĩ mahetwo irathi 2 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nkai Murunya. Aikari matarĩirie hathara ĩrĩa matũngĩtio nĩ mũiyũro ũyũ kuona matinahota gũthara indo ciao, magĩkĩhoya kũrĩ thirikari hamwe na andũ a wendi mwega kũmateithia na irio na indo cia gũkomera kuona nĩ ũndũ ũramakorire hi na hi. Tuhotete kuoya data ya andũ arĩa wameathirika na mafuriko ma maĩ. So far twina andũ 77 arĩa me displaced nĩ ũndũ wa mũihũro wa maĩ, na among andũ acio twina ciana nini ta ciana cia 11 months matire na irio na matire na nguo. Arĩa piu matari na ũhoti nĩ tũrahotire kũmarehe mũthenya wa ira cukuru-inĩ no ya Ngai Murunya Primary School. Tũraheirwo irathi 2 nĩkuo thaa ici marĩ. Nĩ ingĩhoya thirikari ĩtũteithĩrĩrie mũno na irio, ĩtũteithĩrĩrie na malazi tondũ nĩ makuĩtwo nĩ maĩ, na ciana itirĩ na ngina nguo cia gũcenjia tondũ nĩ irahotire gũkĩhobanĩrio maĩ-inĩ macio. Andũ mathamĩte matigĩte indo ciao magacitiga gũkũ thĩiniĩ tondũ maĩ maramakorwo tuku mateharĩirie. Nona mateharĩirie, ũgakora mũndũ nguo ciake iria arĩ nacio nĩ acitige kũndũ kũrĩkũ. Rĩu ona rĩu thaa ici rĩ ona amwe makampĩte haha Ngai Murunya na matirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Sisi tunaomba tu well wishers, wale ambao wanaweza jitolea, watu ambao wanaweza tusaidia katika hizi familia ili waweze kupata vitu ambazo zinaweza wasaidia. MCA 55 a bunge ya kaunti ya Naikuru nimekirite thairi ndereti ya kuhagura karani wa kaunti no niwe Samuel Mwaura no neretanyitwo gugatamanio wa keri kiumia twerekeire. Mwaura arekuirwo uhuthiri moru wa wabici oro hamwe na kwaga gutia thamaji cia kamiti itiganite bunge-inĩ no kuma o mwaka muhituku. Undu uria ni mugaru na watho. MCA maugite marikia kuhagura Mwaura mekuroria ndurumeni cia ukuri CC a kaunti no signatures 55 iria twitikiranĩtie ati muthenya wa keri next week ni tukaingata CS witũ Dr. Mwaura. County Secretary Dagitari Mwaura egwitwo nginya ni joint committee 3 ndangionekana ni undu umwe uratuonia kinyararo kia iguru muno. Riu ringi tugucoka tuke mawaziri mau mothe kuma wothe tugothe tumainukitie nigetha thirikari ihote kurugama. Andu aya maragoithia gavana tondu matie kuhoya kura ni nĩ ngatho na hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro ma ithaa rĩrĩ, na rĩu nĩ ihinda rĩega tũkorwo tũkĩingĩra ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na torĩa tũgũkwĩrĩte nĩ atĩ tũrĩ na ageni gũkũ studio arĩa magũkorwo magĩtũteithĩrĩria kũrika makĩria ciĩgiĩ ũrigitani matũmũrĩka maũndũ matiganĩte megiĩ ũrigitani na njĩra iria irahũthĩka gũtigĩrĩra atĩ a Kenya nĩ mamũkĩra ũrigitani na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na kwa ihinda rĩrĩ ndenda kũnyita ageni akwa arĩa mekinyĩtie gũkũ thĩinĩ wa studio, na ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩnyita ũgeni Reverend Canon Chris Kinyanjui. Hihi ũkorwo ũkĩra mwĩroreri o kaũndũ. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩta gũkũ nyũmba ĩno ya Inooro nĩgetha tũhote kwarĩrĩria ũhoro wa bũrũri wa Kenya. Kahinda-inĩ gaka tũraria ũhoro wĩgiĩ mandagĩtarĩ na andũ arĩa twĩtaga health workers makoretwo mena mũgomo wa makĩria ma thikũ 40, na no twende atĩ andũ a Kenya handũ marũma mahote kuheo services ciao uria maraheagwo mbere nigetha thirikari cia county na national government maikare munanire njungwa maiguithanie nigetha andu a Kenya matige guthii na mbere na kuhinyiririka. Thank you muno. Nĩ ngatho muno mundu gwitwo Reverend Kinyanjui, na kwa ihinda rĩrĩ anyite ugeni ndagĩtarĩ Gĩthĩnji ukorwo ugitwira o hanini tu cia mugomo tukinyitie ha. Nĩngũcokia ngatho ona niĩ tondũ wa kũnjĩta gũkũ studio tũhote kũmenyithia andũ aitũ harĩa tũkinyĩte. Nĩ tũĩ nĩ maracaka nĩ mathĩna marĩa menamo na ithuĩ tũracaka hamwe nao tondũ tũmendete
na tukenaga rĩrĩa tũraruta wĩra rĩrĩa tũramarutĩra wĩra tũkona mũrwaru nĩ ainũka mũciĩ akenete koguo nĩ tũkwenda maũndũ ma macirwo tene tũrĩkie mothe tũiguithanie na nĩgetha tũhote gũcoka wĩra. Tutanathi muno ndenda njokie mwaro kuri Ikua Wambuchi akorwo agiturikiria makiria cigie urigitani matũra-inĩ hari maundu maingi maria harĩrĩirie maria gukorwo agitutariria na niguo tukorwo tugitaukwo wega mbere ya tuthite na ndereti ino. Ikua mwaro ni waku. Nĩ ngatho mũno Wambui wa Macharia na toguo wakorwo gĩtarĩria na wanyita ageni yaku gĩikara gũkũ studio nĩgetha matũteithĩrĩrie gũkorwo tũkĩhinyia maingĩ megĩmainie na maũndũ marĩa marakĩhutania county. Ĩndĩ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa county na hihi nĩkĩ gĩatũmire county ici ikorwo ikinyagio nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mamwe ma marĩa matũmire county ici cinyagio ciateithirie mũikari atĩa, nĩ mawega marĩkũ meho, nĩ moritũ marĩkũ maragerera na hihi kĩhonia nĩkĩo tũgũkorwo tũgĩetha na ageni aya aitũ. Tũngĩcoka mwena wakwa nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mamwe ma rĩrĩa thibitarĩ ici yahutirio. Tũgĩikũrũka tũrore thibitarĩ iria cikoretwo kuo thĩinĩ wa county nĩ irĩkũ. Aingĩ nĩ makoragwo makiuga gwĩ thibitarĩ ikĩro gĩa kwambĩrĩria kĩa mbere nginya cia 6, no ikĩro ici nĩ irĩkũ? Gĩkĩro kĩa mbere gĩtagwo level 1 nĩyo thibitarĩ cia matũra-inĩ kũrĩa mũciĩ hau itũra rĩa kwanyu gacagi kau kahanyu. Thibitarĩ yo wonaga hau nĩyo ĩtagwo level 1 ya gũtangĩkĩra mũikari ũcio wĩ hau matũra-inĩ. Na hau nĩho tũronire thirikari ĩgĩthondeka gũkagĩa na andũ angĩ ateithĩrĩria marathiĩ mĩciĩ makĩroraga hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩteithĩrĩrio andũ arĩa marĩ na mathĩna hau matũra-inĩ. Toma hau thibitarĩ cia kerĩ ciĩtagwo level 2 na nĩcio thibitarĩ nini iria cigĩkoretwo cirĩ itũra-inĩ. Ĩndĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ici tũrĩ na thibitarĩ ciĩtagwo dispensaries. Dispensaries nĩ thibitarĩ iria citirĩ na gĩkĩro kĩu kĩnene kĩa ũhoti na macini nyingĩ, no nĩ iratangĩkĩra andũ a itũra. Rĩu mũndũ wa itũra rĩrĩ no athi itũra rĩrĩa rĩngĩ na acemani na thibitarĩ ĩyo nene hanini gũkĩra ĩrĩa ya itũra. Thibitarĩ ya gatatũ nĩyo ĩtagwo level 3 nĩ ceceni cia ũrigitani, na kũrĩa matũra-inĩ ũngĩhĩtũka nĩ ũkoraga mbaũ yandĩkĩtwo health center. Ici nĩ thibitarĩ nacio iria cikĩrĩ no ũingĩ wa rĩngĩ arigitani, macini, ndawa gũkĩra karĩa kanini ka level 1 gakĩrĩ kũrĩa matũra-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere twĩna thibitarĩ gĩkĩro gĩa county. Rĩrĩa county ici ciombirwo na gũkĩgĩa na thibitarĩ itiganĩte, county ĩyo nĩ koretwo na thibitarĩ atĩ rĩrĩa mũrwaru arema kuma thibitarĩ-inĩ cia matũra rĩngĩ oneka ndarahota kũrigitwo thibitarĩ-inĩ cia dispensary, athiĩ ũrigitani wake kũrĩ health center nĩ kũrĩ thibitarĩ ĩyo ĩkĩrĩ gĩkĩro gĩa 4 nĩyo ĩtagwo thibitarĩ gĩkĩro gĩa county. Kuma gĩkĩro gĩa county tũthiaga thibitarĩ ĩtagwo level 5. Thibitarĩ ya level 5 rĩrĩa gĩkĩro gĩa county naguo ũrigitani watuĩka nĩ arabatara kuona mũrigiti ũcio wĩ hau mbere, athiaga thibitarĩ-inĩ gĩkĩro kĩa referral county-inĩ. Ĩno ti ĩrĩa thibitarĩ ũngĩũkĩra rũcinĩ wĩiguo ũkĩturwo nĩ mũtwe ũteng'ere. Aca, ĩno nĩ thibitarĩ ĩrĩa wauma county-inĩ mona ũrigitani ũrabatarania makũhe marũa ma kuga nĩ magwĩka kĩndũ twĩtaga na kĩmonimoni gũkũriba ũthiĩ ũrorwo makĩria. Na ya mũico nĩ thibitarĩ ya level 6 ĩrĩa ĩkĩrĩ thibitarĩ ya gĩkĩro gĩa gĩbũrũri nĩyo national level, iria twĩna thibitarĩ ta Kenyatta, thibitarĩ ici nene iria rĩu kumania na hau kũngĩtuĩka maũndũ maku mothe nĩ maremete mũira ũtũmĩtwo bũrũri wa nja na hihi nĩ gwakĩrema wagĩrĩire gũkorwo ũgĩthiĩ thibitarĩ gĩkĩro kĩa national level. Tũgĩthiĩ na mbere tũgũkorwo tũkĩrora gĩtũmi kĩa ũrigitani gũkorwo ũgĩtwarwo kaunti-inĩ. Thirikari nene gĩtũmi gĩa kũnyagia morigitani na maume thĩinĩ wa kuma harĩa igũrũ gũthiĩ Ministry ya Health gũthiĩ nginya harĩa thĩ kĩarĩ kĩrĩkũ? Ũndũ wa mbere warĩ gũkinyĩria ũtungata wa ũrigitani matũra-inĩ, atĩ mũndũ nĩ ekũhota kuma itũra rĩrĩa arĩ ategũtinda gũbatara agĩthiĩ kũndũ kũnene na akorwo akĩamũkĩra ũrigitani. Wa kerĩ warĩ kwamũkĩra ũrigiti na njĩra ya naihenya, ndũrabatara kuoya ngari ũkorwo ũkiuma kũmwe gũthiĩ kũnene. Hau itũra-inĩ rĩu ũrĩ nĩ wakĩona kwĩna level 1, level 2, level 3 cirio hau ũrĩ, ndũrabatara maũndũ mau mothe. Ũndũ wa gatatũ warĩ kũrigita mĩrimũ kũringana na gĩcigo kĩu. Icigo itiganĩte cia bũrũri ikoragwo na mĩrimũ itiganĩte. Tũngĩthiĩ kũndũ ta kũrĩa mwena wa Homa Bay nĩ kũndũ kũgomagĩrwo nĩ mũrimũ wa malaria kana malaria na njĩra nene. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kũririkana kana kũhũrana na mũrimũ wa malaria. Gavana wa kũndũ kũrĩa Homa Bay etagwo Gladys Wanga nĩ arũĩte na malaria kuma gĩkĩro kĩa 39% gũikũrũka nginya thĩ wa gĩkĩro gĩa 10%. Koguo ũguo nĩ kuga ararũa na ũcio tondũ nĩ mũrimũ ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ gĩake. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ kũnyihia ngarama ya mĩthiĩre.
ndurabatara kuoya ngari gukombora nigetha ukorwo ugithi kuu kunene kwa mukira urigiti indi hau uri hakuhi ni ukuhota guthie ona maguru baithikiri kana njira iria ingi i hakuhi nawe igukinyirie urigitani hakuhi nawe. Na mwisho no korwo ni kuri na mangi maingi ni kaunti gwithondekera mawatho na kuramata mitaratara iria ifangitwo gukorwo igithie na mbere kana gutwarithia urigitani thiini wa kaunti iyo. Tugithie na mbere tukirora twina maundu mangi matiganite, hihi mamwe ma motungata maria makoragwo thibitari-ini ici ni mariku? Wa mbere ni maundu ta majanjo cia ciana, twanona andu maroka kuhe ciana njanjo nginya kuu micii-ini. Ucio ni undu umwe thirikari yatigagirira ni ugakorwo ugikinyira muingi wona mathondeka thibitari cia matura. Kungigia hihi na mututhuko wa mirimu ta korera, murimu ucio thibitari ni uwi kana itura riu kana kaunti iyo ni uwi ni gomagirwo ni mirimu ihanaine na etiganite. Ringi okorwo ni murimu ta ucio wa korera magakorwo mehariririe na dawa na kana tugana gikuyu kiega na mithaiga iria igukorwo igiteithiriria kurwa na murimu ucio. Ni kuri na mirimu iria itangikagirwo na ihenya ta ya kurumwo ni tutambi, na oho ni kuri indo ta nyoka na indo ingi tambi. Tungirika tari gukuraura na kwina muyuro nituronire nginya indo ta ciura ni iratuika cia kuruma andu na tukaririkania andu ni wega ona riri urekira kiratu giaku hau nja wambe orore ni kigi thiini. Koguo urigitani toyo ni wa gukinyiriire na njira ya naihenya, kuona mundu arumitwo ni nyoka ndarabatara gutwarwo kunene muno ni undu wa thumu uria kuingira mwiri, no thiini wa county ni ekuhota gukorwo akirigitirwo ho. Twina mirimu iria yumanaga na miyuro, o ndagika 10 kuraura uguo ni kuri na miyuro, kuri mirimu iria yukaga okorwo ni ta malaria ringi ni undu wa indo ta mosquitoes, tutambi ta mosquito ni gukorwo ikirigitirwo thiini wa county na njira ya naihenya. Na mwisho ni kuri ironda, wanaigwa ironda cia ndira, ni kuri ringi mundu ta ringi ukoragwo na murimu ta wa cukari, ugakora murimu uyu ena kironda kirabatara gukorwo gikirigitwo o hindi na ndangihota gukorwo akiumagara guthie kunene, no thibitari-ini yo i hakuhi nake ni gukorwo akiamukira urigiti ucio. Na tugithie na mbere ni ati tungirora motungata maya ma urigitani ni kuri na morito maria makoretwo magicemania namo thiini wa urigitani kaunti-ini kana icigo ici ciarikirie kunyagio 47. Mamwe ma morito maria turacemania ni ta guthuka gwa barabara. Riria barabara cithuku na nituonete taru kurite mbura ino nene, bara nyingi cina marima, ngari itirahota gutwikania, hako hena uritu wa kuma haria uri wewe murwaru na guthi gwetha urigiti nginya haria ukwamukira. Wa keriri kwaga kwa kigina kiiganu na makiria kuma thirikari nene. Tuonete governor magicakaya ati kwina kigina gitakinyite kana ni gicereirwo na gigakorwo gigitwaririria ringi nginya kwaga dawa, kwaga motungata maiganu. Ni tuonete arigitani metha ici ni mararurungana ni undu wa kwaga mishara. Mau ni mamwe ma maria mahinyiririe. Tugithie na mbere ni kwaga dawa thibitari-ini itiganite, ugathie ukandikirwo marua gutiri dawa iri urabatara na no ukorirwo ugithi kumietha nja wa county area uri kana nja wa gicigo kia ubunge kana wadi area uri nigetha uhote guteithika. Kwaga arigitani aiganu, hihi twina arigitani aiganu bururi-ini, na niho turatwaririria kiuria gitu kia muthenya wa umuthi, hihi urigitani ni wabatie gukorwo uginyagio matura-ini. Tugithie na mbere ni tugukorwo tukirora ringi maundu ma morito ukiringithania kaunti-ini ici na hihi maria matwaragira urigitani kwa gukinyira kaunti na njira iria yagiriire. Mamwe ni mirurungano ya arigitani tere koretwo igithie na mbere gugakorwo nduramukira urigiti uria wagiriire. Wa keri ni kwaga tunyaga ni ngari iria cietagwo ambulance, ati hihi ni urabatara mutumia murito ni arabatara gutwarwo thibitari, ringi we ni warumwo ni kindu ta kiu gatambi kena thumu, gukaga ngari ya gukuhanyukia na ihenya thibitari. Kwina ugondereru ringi wa arigitani, wanaigwa ringi mundu ni athie thibitari aingira akora no kabuti gacuritio haria giti-ini no ndagitari ndari kuo. Na tugithie na mbere na mwisho tukihinga ringi ungumania, wako kwina ungumania, dawa itirakinya, twaneyonera maundu matiganite, dawa citwikite ni ciagerio o kacira ka waru na igakorwo itegukinyanira. Kuo tugithie na mbere, maya ni mamwe ma maria tugukorwo tukirikira thiini makiria. Ririkana gutwandikira kugerera 2288 niguo tukorwo tukirora uge waku nigetha nanie nyume haha nyambe njokie mwaro kuri Wambui atwire mwena uria maundu maikarite atia. Nĩ ngatho muno Ikua nĩ tondu wa gũtũthathaũrĩra makiria ciĩgiĩ ũrigitani matũra-inĩ, na tũkĩambĩrĩria hau ndĩrenda kwambĩrĩria nawe ndagĩtarĩ Gĩthĩnji. Nĩ warora wona mamwe ma maũndũ marĩa matũmire
tukorwo tukiheana motungata ma urigitani kuri thirikari cia county hihi kuringana na beri ni ukuona tatwa kinyairie gikiro gya gukorwo tugitikira urigitani uheanwo kuri thirikari cia county ne ngatho wabwini kiuria kiega urigitani wena maundu maingi muno maria mabataire gukorwo makirorwo na hihi mataroretwo wega hindi iyo tondu Abuja Declaration ya 2001 yogete thirikari hindi ciothe igika budget yayo igatigirira gicunjĩ gĩa 15 harĩ 100 gĩikio kũrĩ ũrigitani na mbeca icio korwo nĩ ihotete kuonekana njĩra ihana ũguo ũngĩrora harĩ budget ya bũrũri rĩu ĩrĩa tũrathondekaga ya 3.7 trillion nĩ ũkuona nĩ ĩgũka hakuhĩ makĩria ma bilioni 500 iria cingĩrathiĩ kũrĩ ũrigitani wika. Budget ĩrĩa tũrarĩ nayo ya bũrũri ĩrĩa ĩroka gũthira mbeca iria irahetwo ũgima wa mwĩrĩ irarĩ 3.7%, gĩcunjĩ gĩa 3.7 tu nocio irahetwo ũgima wa mwĩrĩ, na iria irahetwo counties nĩ 10.8%, gĩcunjĩ gĩa 10.8 harĩ 100. Ona ũgĩcionganĩrĩria ciarĩ hamwe itikinyĩtie 15%, na nĩtwacoka twa health twamĩikia kũrĩ counties okona na county ĩyo twamahe no twamera magake barabara, makarore ũrĩmi, magake mĩako, makore gĩthomo. Tondũ ndakena mũno ndona Kiambu nĩ marenda kũheana irio mathukuru, macio nĩ maũndũ mega magũkũria gĩthomo, no tũtiĩhota gũkũria gĩthomo angĩkorwo tũtina mbeca njiganu nginya cio ũgima wa mwĩrĩ tũkwendete. Maũndũ mamwe matũmĩte county ciende gwĩka ũguo nĩ tondũ hihi nĩ honekaga ũgima wa mwĩrĩ tũtakinyagĩra andũ wega hĩndĩ ĩyo, county magakĩona kana thirikari ateti makona ta mangĩhota gũkinyĩria andũ wega ũgima wa mwĩrĩ gũkĩra ũrĩa kwarĩ. Na rĩu twarora nĩ tũkona yes marĩ na wendi mwega, nĩ mageretie gwaka mũno mathibitarĩ, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ thibitarĩ njerũ yakĩtwo, no nĩ mariganĩirwo nĩ atĩ thibitarĩ kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ arigitani gũkorwo mekuo. Kwa gũkorwo kwĩna manyũmba mega na gũtirĩ na ndagĩtarĩ, gũtirĩ na ndawa, gũtirĩ indo cia kũruta wĩra, gũtirĩ ũndũ mũnene twĩkĩte, tondũ no nyũmba tũgũkorwo nacio. Tũgĩaka nyũmba kũndũ kũngĩ ta bũrũri witũ nĩ ũrĩ gathĩna kau mũno ga andũ kwenda nĩkĩ kĩracoka mwena wakwa, na no gũkorwo kĩu nĩkĩo mũno gĩatũmĩte mone ũgima wa mwĩrĩ atĩ korwo nĩ ũheo budget ĩyo nene no honekage kanyamũ kega. No rĩu wathiĩ kũrĩ ũhoro wa ndagĩtarĩ, akorwo nĩ ndagĩtarĩ ũndũ wandĩke, gũtirĩ kanyamũ kega ũkona atĩ gagũikia mũhuko waku, no gũtuĩkire maũndũ marĩa mothe ũreka marĩ ma gũteithia Wanjikũ, na nĩguo tũngĩhoya rĩu mahote kũrora kana nĩ mekũhota gwĩka ũguo. Makorwo matikũhota gwĩka ũguo rĩ, magĩcokia ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ, tondũ rĩrĩa waroragwo nĩ ministry ya health ĩrĩ hamwe yothe tũrona ta kwarĩ kwega makĩria, no harĩa hihi twahĩtirwo nĩ gwĩciria ta andũ othe matwĩciragia ũrĩa tweciragia atĩ nĩ monaga ũgima wa mwĩrĩ wa bata mũno. Koguo na gwĩthio Bomas of Kenya ndagĩtarĩ makĩaga gũthiĩ, makĩona kana nĩ kaũndũ obvious andũ nĩ mekuona ũgima wa mwĩrĩ nĩ wa bata, na arĩa mathiĩ makoraga nĩ mbeca cigana cigĩikio ũgima wa mwĩrĩ, koguo magĩthiĩ kũmĩgucia tondũ wa mbeca iria ciĩho. Hagĩkinya hau nĩ macokete makona mbeca ona cioka maũndũ maya andũ mekwo matiraringana, matirona kanyamũ karatigara. Tũtanathiĩ mũno rĩ, njoke kũrĩ mwena ũrĩa wĩ Reverend, nĩ ũgwĩtĩkania na mĩario yake? Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũtũrehe gũkũ nĩgetha twarĩrie ũhoro ũyũ, tondũ o nyũmba bũrũri handũ wa rũma matiũĩ rĩrĩa makagĩa mũrwaru kana mena mũrwaru thaa ici, na thibitarĩ ingĩkorwo itarĩ na arigitani nĩ kĩndũ kĩrehaga wagagu na gĩkarehe ũhoro wa gũkorwo andũ mena wasiwasi. Njuge hĩndĩ ĩrĩa twaragĩria ũhoro wa katiba mĩaka ĩyo yumĩte kuma 1990 nginya 2010, nĩ twaragia atĩrĩrĩ tũngĩhota atĩa kũrehe ũhoro wa devolution kana kũhurunja mahinya marĩa makorwo na thirikari nene, nĩgetha thirikari iria tũgathondeka cia county kana cia region igakorwo na mahinya marĩkũ. Na hinya ũmwe warĩ ho ũngĩrora thĩinĩ wa schedule 4 ya katiba warĩ wa county ikĩheo hinya wĩgiĩ
maundu ma urigitani na indo iria iricitwo hau nĩ nyingĩ mũno. Wa mbere nĩ thibitari, mathibitari mothe toria twatarĩrio haha kuma level 1, level 2, level 3 nginya level 6 iria ciarĩ cia kũrĩa kaunti-inĩ. Icio ingĩ nĩ pharmacy kana iria ciendagia ndawa. Ũhoro wĩgiĩ ambulance ndaigua ena rĩtwa Boshi nĩ araciĩta wega mũno. Kanyaga tunyaga tuothe twaheanirwo gwĩ kaunti. Ũhoro wa primary health care nĩ tũĩ kũrĩ tene 1980s na 90s nĩ twarĩ andũ arĩa metagwo health mokaga mĩciĩ makarora kĩoro kĩanyu kana nĩ gĩake wega, makarora kana nĩ mũrengete nyeki wega mĩciĩ-inĩ, makarora kana kwĩna maĩ marahĩte kũu. Ũhoro wĩgiĩ ũcio waheirwo kaunti nĩgetha mahote kũramata. Ũhoro ũrĩa ũngĩ nĩ warĩ wa license kana kũheana license cia andũ arĩa mendagia irio mĩkawa, tondũ nĩ tũĩ mĩrimũ mĩingĩ yumaga thĩinĩ wa irio. Ũguo mĩkawa yothe andũ arĩa mendagia nginya andũ arĩa kũrĩa tũrĩaga ibanda-inĩ, ũcio nĩ wĩra wa kaunti. Na nĩkĩo tũrona kaingĩ marĩrĩa kũmĩra mĩrimũ ta kĩbindũbindũ kana kolera, kaunti nĩcio ikoragwo ciĩ kipaumbele kũrũa naguo. Nĩ maheirwo hinya wa veterinary services kana andũ arĩa mendagia ndawa cia mahiũ maitũ, tondũ nĩ tũĩ mahiũ maitũ mbũri ĩyo wamĩhe ndawa nĩ wagĩrĩirwo kũmenya rĩrĩa wagĩrĩirwo kũmĩrĩa kana gũkama iria, wahe ndawa cia mĩnyoo nĩ ũrĩnyuaga iria rĩu na maũndũ ta macio. Maũndũ ma veterinary maheirwo kaunti. Ũhoro wa cemetery kana kũrĩa andũ mathikagwo tũburi na ũhoro wa nginya kũrĩa mĩĩrĩ icinagwo na ũhoro wa kweheria gĩko kana takataka ũrĩa ciagĩrĩirwo kũ dispose. Maũndũ maya mothe ũngĩmarora nĩ maũndũ megiĩ mũndũ wa kawaida na njĩra nene mũno. Na thirikari nene kana national government igĩtigĩrwo wĩra wa health policy, tondũ health policy nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, tondũ maũndũ maya mothe marekwo nĩ county government no nginya makorwo na njĩra ya gũ-coordinate kana kũmaramata na njĩra ya policy. Na rĩu kũringana na ũrĩa andũ meciririe hĩndĩ ĩyo maugire nĩ wega tũtware mahinya ma kũramata thibitarĩ kũrĩ counties kana thirikari iria ci hakuhĩ mũno na andũ, nĩgetha andũ makahotaga kwĩra thirikari yao atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda twetherwo ndawa cia malaria. Nayo thirikari igeka atĩa? Ĩkarehe ndawa icio cia malaria. Okorwo nĩ ta kũndũ ta tuge Western nĩ gũkoragwo na mũno ũhoro wa malaria mũno kuma April, May, June rĩrĩa kwĩna mbura, na mathibitarĩ makũu no metie ndawa nyingĩ. Ũguo nĩ tuonire atĩ na thirikari nĩ yonire na andũ a Kenya makiuga mangĩenda ũhoro wĩgiĩ health ũkorwo wĩ moko-inĩ ma county. Hamwe na ũguo kahinda-inĩ gaka tũkoretwo na andũ makĩũrania atĩrĩrĩ, nĩ twahĩtirie kana tũcokie rũĩ mũkaro. Kũringana na woni witũ ithuĩ ta NCCK no twende mũno atĩ ũhoro wĩgiĩ ũrigitani ũikare o county. Kĩndũ kĩrĩa tũngĩenda nĩ andũ maumanĩre Njũng'wa, thirikari nene na thirikari cia county na andũ ta ithuĩ thĩinĩ wa kanitha, tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya makanitha maitũ ta rĩu ithuĩ ta NCCK twĩ makanitha 50 na makanitha macio mena thibitarĩ 365 magana matatũ ma 65. Ũngĩrora kanitha wa Catholic wĩna thibitarĩ ta magana mũgwanja. Ũguo gatagatĩ gaitũ na Catholic twĩna makanitha 1,000 ti makanitha thibitarĩ 1,000 na magana matatũ. Na rĩrĩa ũngĩrora thĩinĩ wa services thĩinĩ wa Kenya, kanitha handũ ya rũma nĩ hotaga ku provide 40% kana gĩcunjĩ kĩa 40 haigana kĩa services iria ciothe iheanagwo thĩinĩ wa Kenya. Na twĩna organization citũ ta Christian Health Association CHAC iria coordinateaga na medical meds arĩa masupplyaga ndawa, na ũguo kanitha nĩ ĩbangĩte gũteithia thirikari na gũteithia mũkenya handũ arũma nĩgetha tũhote ku provide services icio. Ũguo ndingĩona ta kwarĩ na ikinya kana mahĩtia ma kũheana devolution ya health. Gwĩciria kĩndũ kĩrĩa twĩnakĩo nĩ kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ teething problems. Nĩ atĩa tũngĩhota kũramata madagĩtarĩ, nurses, clinical officers, lab tech, tũmarĩhe mũcara mwega nĩgetha onao makĩinũka magĩkoragwo na gĩkeno o ta ũrĩa andũ a Kenya marakena mathondekwo. Thengio mũno.
nĩ mĩaka mĩingĩ kuma rĩrĩa thirikari cia kaunti ciaheirwo kana rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwaheanirwo kũrĩ thirikari cia kaunti, na angĩkorwo nginyagia ũmũthĩ arĩ 2024 Akenya no marathiĩ na mbere na gũtangĩka, toguo taigua ndagĩtarĩ akiuga, hihi nĩ ũkuona ta tũkagĩa na kĩhonia rũhonge rũrũ rũtangĩcokio kũrĩ thirikari cia kaunti? Maybe gucokio kwi national government. Nĩ njũĩ nĩ gũkoretwo na debate ĩyo, na o ũguo ndagĩtarĩ auga rĩ, twĩ harĩa Bomas kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gwetha katiba, gwĩciria KMA na KMPDU na arĩa angĩ makoragwo thĩinĩ wa health rĩ, matiarorire kwa kina ũrĩa devolution ĩrathiĩ na mbere. Tondũ niĩ ndĩraririkana ona he hĩndĩ ĩmwe twaheirwo draft tukiona nginya borithi nĩ ĩkĩte atĩa nĩ hurunjĩtwo gĩikio thĩinĩ wa thirikari cia kaunti. Tukĩhota kwaria na thirikari na nĩgetha tutige borithi cia national. Arimũ nĩ meyarĩrĩirie tondũ marĩ na nginya delegate. Ndiramenya kana nĩ kwarĩ na delegate cia mandagĩtarĩ, ndagĩtarĩ nĩ egũtwĩra. No rĩu rĩ tũtingĩgĩcoka harĩa twaumire. Kuma rĩrĩa twekire devolution 2010, tuge kuma 2012, he statement iraheanĩtwo nĩ Council of Governors, na no nyende andũ a Kenya mamenye atĩ kuma rĩrĩa twekire devolution nĩ gũkoretwo na makinya maingĩ na manene mũno mekĩkĩte thĩinĩ wa area ĩno ya afya. Kwa mbere ya tuingĩrĩte harĩ makinya macio rĩ, ndenda twambe tũcoke harĩ ndagĩtarĩ tondũ nĩ wagweta kĩũria kĩrĩa ngũthia harĩ we kiu kĩngĩ. Ndagĩtarĩ toguo waigua, twarĩ na kĩama twarĩ na arimũ, twarĩ na maabithaa borithi arĩa marũgamire na makĩrega na gũkĩgĩa na kĩrĩa gĩa kũregana na mũbango wa kũmaheana kũrĩ thirikari cia kaunti. Inyuĩ mwarĩkũ gũgĩkinya atĩ inyuĩ nĩ mũgwĩtĩkĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkorwo rũkĩheanwo? Gĩkĩ nĩ kĩũria kĩega mũno tondũ anja kĩona ũhũthũ atĩ twecirĩtie thirikari na Kenya othe nĩ mekĩrĩire ũgima wa mwĩrĩ ta ũrĩa twawĩkĩrĩire. Tweciragia nĩ mahotaga kuona atĩ ũũ nĩ ũndũ ũtangĩgayanĩka, ũtagĩa gwĩkĩrwo mĩhaka, maũndũ mangĩhota gũcokwo na magĩrĩire. Twecirĩtie ona tũngĩaga gũtinda tũgĩthiĩ Bomas of Kenya. This is an obvious thing. That was our thinking. No nĩ tuonete tiguo tondũ toguo kũigua Kano nĩ akiuga nĩ atĩ onao nĩ maroraga makona provision ya services kũrĩa thĩ rĩ tengĩagĩra ĩngĩcokio kũrĩ matũra. Na noguo nĩ ũkuona tuona ikua harĩa akĩonania ũhoro wa andũ makĩenda gũkuhĩrĩrio nĩ service. Mũndũ ũngĩciria distance ya kuma harĩa mauma magathiĩ harĩa thibitarĩ ĩrĩ hakuhĩ nĩ MCA kana nĩo makĩrĩ Kanjũra hĩndĩ ĩyo, nĩ mangĩahotete kuona mone tũngĩthiĩ na njĩra ĩhana ũguo nĩ tũkũrehe service hakuhĩ. Nĩguo nĩ tũkũrehe service hakuhĩ, no service nĩ kĩ? Nĩ gathabarĩ karĩa wathiĩ kanini, wathiĩ wakora kũndũ gũtarĩ na ũtungata na barabara nĩ tũthondekire nĩ yagĩrĩire, ona ko gũthiĩ ũhana nene rĩ ũngĩthire ndagĩka nini no ũthiĩ ũkore kwĩna ũtungata. Rĩu tũhota gũkorwo tũtiandĩkĩte ndagĩtarĩ rĩ, tũgĩaka tũnyũmba tũingĩ rĩ tũkũmanyagania nĩ ũgũthiĩ no kĩrĩa ũkwendaga ndũgũkora. Ta rĩu ndĩrarora ngona mĩhaka ĩrĩa twĩkĩrĩte ya ma-counties, ndĩna mũnyaka wa gũkorwo nĩ ndungataga service ya kaunti ya Murang'a na kaunti ya Kiambu. Thika twĩna Thika level 5. Na warũga rũĩ ũguo rĩ ũkaingĩra kuma Hoburu Post ũkaingĩra Murang'a na ho twenda waka level 5 ĩngĩ. Kũrora ũndũ ũcio werĩ tondũ ona o mũndũ arahuria na hake rĩ, twenda kuga atĩa? Twenda kuga mũndũ ũcio wa Kandara akĩra Thika ndarĩ Kenya, kana twenda kuga atĩa? Twekĩra kaũndũ ka mũthemba ũcio nĩkĩ? Nĩkĩ kĩagire mbeca icio tũcitware kũrĩa kwagĩrĩire? Tukuge tuongerere ndagĩtarĩ akũigana Murang'a thibitarĩ nĩgetha tondũ Thika ĩkĩrĩ nao rĩ na distance ya kuma Murang'a gũthiĩ Thika ona ndũngĩthiĩ ndagĩka 30 rĩ tũrehĩngĩca nĩkĩ? Ko tũtiathamirie ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ĩhana ũguo rĩ, ngwĩciria nĩ tũngĩhota gwĩciria rũngĩ mbere. Ikua nĩ atuonire wega mũno structure ũrĩa ahana. Ndĩna mũnyaka wa gũtuĩka nĩ ndungatĩte thirikari icio cierĩ, ndarĩ ho mbere na rĩu ngĩrĩ okuo, na ngahota kuona pyramid ũrĩa ihana atĩ population ya Kenya andũ arĩa mathiaga thibitarĩ o mũthenya nĩ aingĩ mũno mathiaga dispensaries kana level iria cia thĩ. Na nakĩo ciarĩ nyingĩ nginya na thirikari ciarĩ nyingĩ cianyaganĩte guothe, every sub location nĩ gwakorwo kwĩna dispensary. Igacoka igakĩambambata
kuringa uguthie dispensary wero thina rau managuo ni tondu kuraurite ni homa we nayo ugathie harange ukero ici ni ndutu ni tuguthambia gwiko ndungikira dispensary no ni uguthie kwaneka thina wake ri tiga thina kahuthu uguo ni kubatara guthie laboratory karoro na tutiana laboratory dispensary ko akabatio health center health center gathie akora kwina clinical officer na kwina labu thina ungikira hau to clinical officer no mari ugatwarwo sub district hospital kuma sub district hospital ni athia akora kwina medical officer ona pharmacy kwina at least pharmaceutical technologist kana kwina gutiana pharmacist hidio that level thina wa twikano akira haure agathie district hospital ni akorwo ina department ciothe cigande ciagirire na cingire mutodo wa kaundu higa kubatara ite machine itarikuo kana speciality itarikuo agakiambatio agathie PGH provincial hospitals cingikire ma provincial hospital tugathie kora training hospitals za Kenyatta agakiambatio Kenyatta ni the apex na noguo ihana ona umuthi ona twathie gucigania turagere gucigania kuri mathina makho ria level cia thi kuri mako gatagate kuri mako iguru kwoguo kira turageria ni ati kana kiregera kwira a Kenya ni ati nitutige muno kugeria kugarura kuguru ati guthiuruke undu ungi ndu kuguru ni kwarori na ukiona kwa guthiurukaga gutiuru munene tungicenjia mbere ya tuthiite na mbere ndenda gucokia mwaro kuri ikua nigetha nake akorwo agitumenyithia mwiroreri wa Inooro TV arauga atia nä ngatho må no wa mbui na niä ndakwamå kä ra na nä ndakä igua nderetio nä njega twakä igua ndagä tarä akä å ria hihi twagä na nyå mba nene na citirä na arigitani na citirä na ndawa twerekeire ha nake Kano nä akorwo agä twä ra thĩinĩ wa makanitha marĩ magakiria ma thibitarĩ 1,600 akiuga Catholic marĩ kamena makiria ma thibitarĩ 700 o mena thibitarĩ makiria ma 365 na nĩ makoretwo makĩhota gũcemania na hakuhĩ gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa maũndũ marĩa arigitani marabatara na kũu mũciĩ nĩ ngũkwĩrĩte twandĩkire kũgerera 2288 nĩguo tũkorwo tũkĩrora uge waku na ndĩrona message nĩ cingĩrĩte nĩ nyingĩ biũ na no ngũthiĩ na mbere ngĩhutagie ĩmwe igĩrĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere ndirona mundu ukuga urigitani ucoke thirikari nene niguo turahoya riu ni ihoya urigitani ukorwo gicoka thirikari nene na tondu na twira niwe gukorwo gitwandikira ritwa riaku nigetha tukarigweta haha na kuria umite nigetha tukahota kumenya na gugutambura mwena ucio uyu nake akauga aca tutikinyite handu ha gutwara madagitari kaunti-ini matire na mbeca ciao kuriha marahoya kuma kuri thirikari nene nigetha makorwo makiriha arigitani ino no njira mararaihia nguririkanio ringi nyandikira ritwa riaku nigetha ngorwo ngigutambura kuma haria uri na tugithi na mbere ni ati hena ungi urakiuga guku kamwangi gatundu urigiti ni ucokio thirikari nene mau ni mangi maingi na uthina mbere gutwandikira kugerera 2288 nigetha andu acio itu marahitukira hau hakuhi nawe ona wamonia marugamie nigetha ukorwo gitwira kana ukimoria urigiti hihi ni wabatie kunyagio twathi kuria Nyandarua twina mundu gwitwo Simon Gure ahurite cemba gwetereire nigetha akorwo akimenya maundu uria maraikara kaunti-ini iyo twathi kuria Kajiado twina Wacuka wa Kiarie na kiahurite kambi kou twauma hau twina mundu gwitwo Gikunga ekuria kaunti-ini ya Kiambu nigetha ona tukorwo tukiona marauga atia indi witikire ngorwo ngioya kanya ka ndagika imwe tukunde tumai nigetha twacokereria Gikunga na kiahurite cemba kuria kaunti-ini ya Kiambu atumenyithie muikari arauga atia na oho twagicokereria aria tukire nao thiini wa studio na mwena urio ngimena wa Mbui ni megukorwo magitwira ndeto ino ikarite atia Skiza chapa ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimewaambia nilikuwa nimeneza wega devolution kana urigiti gutwarwo matura-ini indi thirikari ni ikemituki gutigirira arigitani ni marihwo ucio ni githinji kuma kuria Ndenderu irikumania na haha tukorwo tukirora na mundu ugwitwo Charles Gikunga wa Kariuki akirakinjira ahurite cemba kuria kaunti-ini ya Kiambu etha nake akorwo agitwira hihi makiaraniria marora hihi thirikari na hau kabereta na ambiriria no muthi uturi na kaunti cirikitie kunyagirio mahinya ma urigitani maundu maikarite atia Gikunga angikorwo ni uranyamukira mwaro ni waku
nĩ ngatho ikua wa Boci mwena wa Boine atĩ ũmũthĩ tũkĩrũnga ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri. Tũcerete thĩinĩ wa thibitarĩ ĩmwe gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu na tũrĩ kabete kũrĩa thĩinĩ wa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe mũingĩ wambĩrĩirie kumũrũrũka nĩ gũkorwo motungata nĩ magĩte mũno kana makaga gũkinyĩrĩrĩka thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ, na tũkaranĩria ũndũ ũmwe na arigitari na ateithĩrĩria a mandagĩtarĩ gũkũ thibitarĩ-inĩ ũyũ. Hihi no nyanjie na rĩtwa rĩaku ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũtũringithanĩrie motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa marĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgima wa mwĩrĩ na motungata maya mothe makoretwo marũgamĩrĩrwo nĩ thirikari nene rungu rwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, na rĩu mathibitarĩ na motungata maya marũgamĩrĩrwo nĩ thirikari cia kaunti. Marĩtwa makwa nĩ Jane wa Muciri. Nĩ wega ona nĩ ũndũ woguo warĩkia kũria kĩũria kĩa mũthemba ũcio, tondũ nĩ ngoretwo thĩinĩ wa field ĩno kwa ihinda iraihu, na ingĩtua kuga no njugire hĩndĩ ĩrĩa thirikari nene yakoragwo the national government hĩndĩ ĩrĩa yakoragwo ĩkĩheana motungata kũrĩ mũingĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ gwakoragwo kũrĩ kwega tũngĩringithania na mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu gũtuĩkĩte motungata maraheanwo kuma kaunti-inĩ citũ. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ wakoraga ongorwo nĩ wathiĩ thibitarĩ, ona ũngĩthiĩ thibitarĩ ya thirikari, mũrwaru ũcio ndangĩathire nginya erwo arĩhe, tondũ hĩndĩ ĩyo thirikari nĩ yahotaga gũkorwo nĩ ĩraheana ndawa, ĩkĩheana ndawa icio mũrwaru athiaga akaheo ndawa na akainuka. Hĩndĩ ĩyo ona gũtiakoragwo nginya thibitarĩ nyingĩ cia private, tondũ wakoraga ũtungata ũrĩa ũratungatwo tanwo kũrĩa nĩ ũtungata andũ othe makenagĩra. No rĩu kuma thibitarĩ ici cioka ũrathiĩ ũgakora nginya gũtirĩ na ndawa. Rĩu na nĩkĩo ũrathiĩ ũgakora nginya nĩ kũrauma thibitarĩ ongorwo nĩ thibitarĩ cia private, tondũ nĩ irateithĩrĩria igakorwo irĩ na ndawa cia kũigana na nĩgetha cihote kũhe arwaru aitũ, tondũ nĩ Wanjikũ hĩndĩ ĩrĩa ciria nĩ egũthiĩ thibitarĩ rĩ, endaga tu harĩa egũthiĩ ahote gũkorwo nĩ araheo ũtungata wothe. Koguo tũngĩtua kũringithania thibitarĩ cia hĩndĩ ĩyo cia national government na mũthenya wa ũmũthĩ thibitarĩ iria ciĩ gũkũ kaunti-inĩ, ũtungata ũyũ ũraheanwo kuma kaunti nĩ ũraga gũkorwo ũrĩ mũiganu. Koguo Wanjikũ agakorwo atĩ athiĩ kũrĩa ndaraheo ũtungata ũrĩa wagĩrĩrie, tondũ makĩria mũno nĩ athiĩ aheo ndawa, no ndangĩthiĩ erwo atĩ ũgũthiĩ ũkagũre ndawa na hau chemist. Rĩu angĩ prefer rĩngĩ ona agĩthiĩ harĩa egũthiĩ agĩtuĩke nĩ aheo ũtungata wothe na heo kinya ndawa ciake ainũkĩte mũciĩ. Onawe nĩ ũrenda ũrute wĩra waku mũtheru ũrĩa atĩ ndũgũcoka ũtuĩke nĩ ũrakuona hau thutha gũtuĩka atĩ we nĩwe ũthiaga kwa thirikari ũgathiĩ ũkagĩra ndawa ũkarehe thibitarĩ ya private. Thibitarĩ cia private ikoragwo irĩ thibitarĩ ciĩrũgamĩrĩire, ciĩna macini ciacio, ciĩna ndawa ciao, na tũkahota kũheana ũtungata ũrĩa wagĩrĩire, ũtungata ũrĩa mũigĩrĩrĩku. Nĩ ũrona hihi ta he hĩndĩ gũka mathĩna maya mathirathire ma thibitarĩ cia mũingĩ na gũtuĩke atĩ he hĩndĩ gũkũigana na motungata makorwo marĩ mamwe na maũndũ mothe makorwo atĩ ũtungata ũyũ mũndũ athiĩ kũũcaria ndegũkorwo akĩrora thibitarĩ ya mũingĩ kana ya mũndũ kĩũmbe? Nĩ ndĩreciria very soon maũndũ maya nĩ megũkorwo makĩagĩrĩra. Rĩu tũraigua nĩ tũrauma kuma NHIF gũthiĩ SHIF, universal health coverage. Niĩ nĩ ndĩreciria nĩ gũteithia mũno, tondũ nĩ matũhete information atĩ thibitarĩ ciothe igũkorwo icigananĩtio. Ta rĩu ongorwo woka level 4 hospital, Life Point Hospital, ũgakora ũtungata ũrĩa wathiĩ wa Ngigĩ level 4 hospital they are all the same, tondũ nĩ marauga gũtirĩ hĩndĩ ũrĩkoragwo ũkĩrĩhio kana nĩ private kana nĩ gwa thirikari, tũrĩkoragwo tũkĩheana ũtungata ũmwe, ũtungata ũrĩa ũraheo mũndũ wĩ gwa thirikari na mũndũ wĩ private. Koguo niĩ ndĩreciria universal health coverage nĩ ĩroka gũteithia mũno. Ndenda ũhe rũtha na angĩkorwo no njĩtĩkĩrie ikua mwena wa Boine atĩ no thiĩ njũrie kĩũria gĩkĩ, njũrie ndagĩtarĩ ũngĩ haha ũnjĩre atĩrĩ, ũkũnyenjia na rĩtwa rĩaku ũnjĩre atĩrĩrĩ, ta ningithanĩrie hĩndĩ ĩrĩa motungata marĩ ma ũgima wa mwĩrĩ marĩ rungu rwa thirikari nene na makĩrũgamĩrĩrwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, na rĩu motungata maya marũgamĩrĩirwo nĩ thirikari cia kaunti. Hama rĩtwa njĩtagwo Dominic Gĩthũi, clinician. Wa mbere mũno tũngĩrora nĩ ũhoro wa gũtungata the patient abatiĩ gũkorwo get the best service no matter what mũhuko wake ũhiana
kana ena ke. So when the kwali national government at least ona murwaru ni kwali noke no nekane, because even they are the social workers, they no access ka mundu cio no hote kuriha na mohote kumuweva. So there was that services of having to waiver tomwaka murwaru atiangĩarĩrio kana ena mbia. Kwa ihinda rĩrĩ mandagĩtarĩ nĩ makoretwo me mũgomo-inĩ already rĩu kũrathiĩ kiumia gĩa 6. Hihi thibitarĩ cia mũingĩ nĩ iteithĩtie cia andũ kĩũmbe nĩ iteithĩtie gũtungatĩra arwaru, kuona motungata ma nĩ mahotomete mũno thibitarĩ-inĩ imwe cia mũingĩ? Actually private thaici private nĩ irateithia mũno, they come in handy. Tondũ ndona rĩu thirikari gũtirĩ solution ĩra offer. The other thing nĩ atĩ nginya yoka in terms of employment, no employment from the public. So nginya wakĩrũndi ya thirikari ĩkorwo ĩrĩ nene despite makiuga they are offering the services. So ukona the private comes in handy because now it will help even the patient. Yes, and if agikoni employment ya madagitari ni ukona ginya private ni kota guto accommodate. Yes. Thank you muno. Mocio nimo mawoni ma ateithĩrĩria a arwaru arĩa tũkorete thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ magĩtarĩria na magĩtũcorera mbica ya ũrĩa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ makoretwo hau kabere na ũrĩa mahana kwa ihinda rĩrĩ. No mwĩrĩgĩrĩro nĩ atĩ nĩ kũrĩgĩa na anja wona arigitani oro ũndũ ũmwe na mandagĩtarĩ na aruti wĩra rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ maunanĩra njũng'wa na thirikari na gũtigĩrĩra atĩ kĩenji mũtĩ gĩkĩ gĩkuo nĩ gĩathira. Na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Gĩkunga nĩ twamũkwamũkĩra na njĩra ya mwanya, na ndakorwo ngĩciria nawe hihi ũrĩ ũmwe wa arigitani nĩ matonyo marĩa ũgĩkĩrĩte hĩndĩ ndakĩrora ũthiũ nĩ ndona nĩ ũmwe witũ. Na ndĩna video haha screen-inĩ yakwa, ndagĩtarĩ kana ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire ministry ya ũruti wĩra wa mũingĩ nĩwe gwĩtwo Moses Kuria nĩ arakorirwo akiuga harĩa tũrorete gũtirĩ mũndũ ũrĩrutaga wĩra atarĩ na contract, kana intern kana ndagĩtarĩ tũgũkorwo tũkĩerekera ha. Nĩ tũraigua gavana wa kuma kũrĩa kaunti ya Trans Nzoia ũgwĩtwo Natembeya nake akiuga nginyagia harĩa hakinyĩte angĩkorwo arigitani nĩ megũthiĩ na mbere na kũrũrũngana we tondũ nĩ kũrĩ na arĩa arĩhĩte kuma bũrũri-inĩ athiĩ bũrũri wa nja wa Uganda tũrigainie akorwo akĩrehe arigitani gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha makorwo magĩtungatĩra mũingĩ. Na message-inĩ citũ kana ndũmĩrĩri-inĩ iria tũtũmĩirwo nĩ ndona Wambũi akĩũria akorwo akiuga hihi arigitani nĩ marũmagĩrĩra mĩhĩtwa ĩrĩa makorirwo makĩhĩta rĩrĩa matungataga mũingĩ nĩgetha tũkorwo no nĩgetha tũthikĩrĩrie maya na ngorwo ngĩhe kamweke Wambũi na timu yake nigetha matwire maundu tukorwo twambe tukĩigua ndũmĩrĩri ĩno ũrĩa ĩrarekereirio nĩ Moses Kuria. Thutha wa kĩama kĩa mandagĩtarĩ kwaga gwĩkinya mũcemanio-inĩ wa gwĩkĩra kĩrore ngirimiti ya gũcoka wĩra, kanjũ ya magavana nĩ yathĩtwo gũcoka igoti-inĩ amu thutha wa mĩario ya thikũ 4 kĩrũmanĩrĩrio, thirikari yugĩte nĩ ĩhingĩte mendekithia 18 harĩ 19 marĩa matũmire mandagĩtarĩ maige mĩro yao thĩ. Rĩu thirikari ĩkĩhe mandagĩtarĩ mathaa 44 makorwo macokete wĩra. We have instructed our council to immediately move to court and file the status report as to what we had agreed to and initialed on as a return to work formula. Equally, we will be asking our council to appeal to the court to review the orders that had been issued initially so that we are allowed to take the necessary action. All government workers from driver to cleaners to everybody will be converted to contracts. There is not going to be anybody permanent anymore. If you want to be permanent, show me that even on earth, your tenure is permanent. We are all on contract, even on this earth.
we are all on contract. No nake mwandiki munene wa kiama gia KMPDU Davji Atela kuhitukira ndumiriri ya X erite thirikari fatara uri rimwe ritigarite rigia arutwo mandagitari nirio rafata kurio gukira maundu maria mangi mothe thirikari ihingitie. I must really commend the government because they have shown commitment in the negotiations, because we've had very intense negotiations on Thursday, Friday, Saturday and even on Sunday. But then there's something that has remained undiscussed, that is a matter of internship. Doctor internship, which we also saw there was a violation of collective bargaining agreement. Na kuringana na muikariri gite wa kiama gia KMPDU gitaro-ini gia gatagati ka bururi James Maina, muoroto wao ni kuona muingĩ ũkĩamũkĩra ũrigitani ũrĩa kwagĩrĩire, no namba ya mandagĩtarĩ nĩ nini. Na thĩinĩ wa region ĩyo yothe ndagĩtarĩ koguo tũngĩbatara hakuhĩ ndagĩtarĩ 6,000, no arĩa twĩna ndagĩtarĩ 700 thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩu gĩothe gĩtukanĩirwo, tondũ twĩna 300 Kiambu, twĩna 120 Murang'a, 130 Nyeri, 65 Kirinyaga na 50 Nyandarua. Mugomo uyu uria urikite thiko ya 40 na kuna uthiete na mbere na kuhinyiriria arwaru thibitari-ini itiganite cia muingi guku bururi-ini. Accidents zimekuwa mingi, lakini sasa hata mtu anaumia huko, anakongwa na gari akiletwa hapa, hakuna daktari. Shauri hakuna mtaja, hakuna mtu amegusia hapa chakula. Hospitali imefunga. Mimi nimetegemea mtu amelala ndani, mtu amezaa, yote nimeenda. Dumaya ukiri munene uria umbite thingo-ini cia thibitari itiganite cia muingi guku bururi-ini utigite arwaru aingi makihatirika makiuria no ukurigita mugomo wa arigitani. Ngiribotera Inoro TV de muciĩ munene wa Nairobi, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Nĩ ngatho Waithĩra wa Nduati, na nĩ ngatho nĩ twakorwo tukirora minister akĩaria na arakorwo akiuga nginyagia na hau kabere rĩu kũrĩ hũthagĩrwo contract na arakorwo akihe Max A ĩrĩa ĩgĩtongoretie harĩ igũrũ kuga nĩ mahingĩtie maũndũ 18 gatagatĩ ma maũndũ 19 marĩa arigitani marendekithia, na twacoka tuona mwandĩki mũnene thĩinĩ wa kĩama kĩa arigitani KMPDU nĩwe Davji Atela akiuga ũndũ ũcio ũmwe nĩguo ũrĩ wa bata makĩria gũkĩra maũndũ maya mangĩ mothe. Na Wambui mwena ũrĩa ũngĩ wa studio no nyende ũkorwo ũgĩtarĩria ũndũ ũyũ ũmwe ũtigĩte ũkorwo ũgĩtũrĩria kũrĩ ageni arĩa tũrĩ nao matũhinyerie interns aya nĩa intern ũyũ kũratuĩka nĩ woragiri maũndũ 18 mahinge we nĩ weũ, na oho nĩ tũgũcoka tũgĩthiĩ kwĩ Kano nake ũmũrie nĩ atĩa o mareka marĩ ta makanitha mena thibitari ciao na makahota gũkorwo no marakinyanĩria motungata maya. Wambui ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra wega wĩ studio mwena ũcio ũngĩ. Nĩ ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo Ikua, na kuririkania mwĩroreri wa Inoro TV nĩ atĩ no ũthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 2288, noho no ũkorwo ũgĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria nĩcio Wambui wa Macharia na Ikua wa Mbuci. Na kũrĩ we ndagĩtarĩ no igua kĩũria kĩrĩa Ikua akorwo akĩũria, nĩ tũkoretwo tũkĩigua kũrĩ maũndũ maingĩ mũno makinyanĩirio igũrũ rĩgiĩ mũgomo wa mandagĩtarĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere, no harĩ na kĩũria gĩkĩ kĩa intern, na mũndũ nĩ akoragwo akĩũria atĩrĩrĩ intern ũyũ rĩ karũ ũgũkorwo akĩrũĩrĩrwo na njĩra nene ũguo. Nĩ ngatho mũno Wambui. Itanaciokia kĩu kĩa intern he maũndũ mangĩ magwetwo hau ma contract doctors na hagwetwo ũhoro wa foreign doctors. He governor ũrauga nĩ ekũrehe ndagĩtarĩ kuma Uganda, na no wega ekũrehe ndagĩtarĩ kuma Uganda na hihi arehe nginya arwaru kuma Uganda, na ndiũĩ kana no ekene tũngĩrehe governor kuma Uganda tũkĩmacenjania ũguo, tondũ arĩa gũtũmĩra mbeca cia taxpayers na ndagĩtarĩ wothe uma bũrũri wa nanja rĩ oka Kenya no nginya ambe ahĩtũkio nĩ body iria ciĩkuo. No abatara akorwo nĩ ndagĩtarĩ wa medical no abatara gũthiĩ kũrĩ Kenya Medical Practitioners and Dentists Council ĩtuĩke nĩ yamwĩtĩkĩria kũruta wĩra Kenya. Akorwo nĩ pharmacist athiĩ kũrĩ Pharmacy and Poisons Board ĩmwĩkithie igeranio yuge nĩ etĩkĩre akaruta wĩra Kenya. Nĩ wega a East African region tondũ no tũcenjanie ũguo, no hĩndĩ ĩyo ũracenjia ũguo rĩ hĩndĩ wagĩra ndagĩtarĩ kuma Uganda rĩ oga nĩ mwana wao nĩ mamu wao akũhete kura kana ũrarehe wa kuma Uganda tondũ anyu nĩkĩ mekĩte. Ũngĩremwete nĩ gũthondeka ciana cianyu imũtungatĩre cio ũgĩre cia bũrũri ũngĩ, nĩ ũkuona handũ ho hena ateti mena gathĩna na nĩ mahinda maritũ mũno ma rĩu kwaria maũndũ emotionally.
matekwamba kura haria tumite na hatororete no utanathi ni ndona hena ciuria cigana na utanjokerie mbere ya unjokerie giakwa kia interns na toguo wauga ri no korwo governor uyu ni kuona arona andu ake tondu nitugire nio mena uigiririki wa ugima wa mwiri wa ikari akaunti ciao no korwo ni kuona marona andu ni mahinyiririkiire na njira nene na ngwiciria hau niho kiuria kiria Wambui akorirwo akiuria gia mandagitari ni marumagirira mihitwa iria moire tondu ni ma a Kenya ni mahatiririkiire na njira nene nega Wambui ndagitari ni arumagirira muno mihitwa iria ehitire no ndehitite guthie thibitari akerorera andu magikua wira wake no guthie kugitira andu matigakue no agikora arithia thibitari oni andu magikua tondu kindu yakora kuthana cio hatire kana ona ndagitari cio ni anini muno kana ona ndagitari cio ni mambirie gutuika nio marekuaga tora overload ira menayo hau tutigukorwo tugika uria hakiagirire koguo ndagitari mihitwa yake ri we ni arumetie no twina andu matara na mihitwa tora tatimatira na mihitwa na nikio gutuma akinya barabara-ini okirenda kuga kauga atekumya kana ugikike kagetingikika taru minister gwetwo MK ri ni agwetaga ni uga mekora gutwara andu othe contract aria matwarite contract okora andu marikite na contract ire ni mahotete kuriha gratuity ire hago thwamia wahe mundu contract ya miaka 3 igithiro guo 31% ya mushara wake o mweri no muigire okamunengera ndagitari aciarikitwo Kiambu kuma 2016 tiari he gratuity cia uginya muthi uyu ndagitari aciarikitwo Kirinyaga kinyagia riu aria marikitwo kuma hida governor iguru igirire gutiri mundu arihete gratuity ona uriku koguo ikomati kohota kuriha gratuity ri na nikio kigiritie ginya mahote kwa mishara ndagitari yothe etuike mushara nyingi cikiritwo ire allowances nigetha maikirie mundu ucio turi tereire ikare hoire pension iri hawo mundu we permanent and pensionable na iri hawo na mundu ucio ara contribute 12% na thirikari ya contribute 15% no gratuity yuma ko mukwandiki yothe iri 31% nire komeko hota hori akotu na andu fiyo mararo wa maundu na uria kwagiriire ri ako guthi na mbeca bururi-ini ri ni contract meko hotai kana pensions meko hota koguo ngira maundu macio ni ukuona hena emotions maundu maku na kurakara tata muciari ona ta mwana wake akiranda na irio akajia kuka nake riu hau no turi ni hote thito mareka njoke kiuria-ini giaku kia intern no tutathiete hau ha intern reke twambe turikie hau ha contract Reverend inywe murita kanithari gukorwo thirikari riu niyo ete mwerekero ungi mweru wa kuga ati marigitari na ngwiciria ni tondu wa uria matindikiriirio horo wigie mishara ni urona ta thirikari ro ya ikinya riria riagiriire kuga kuma riu mundu wothe ariandikagwo na kandarathi kuringana na statement iyo na gutuika tutikarite tunanire njugo na minister ndarauga madagitari peke yake arauga mundu wothe wi public service kana urutagira wira thirikari cia county kana cia national government kana iparastato matiriandikagwo on permanent and pensionable basis bariandikagwo na kandarathi ndingĩenda gũcomment makiria ma hau tondu ndiramenya niki gitumi kana ni thina ũrĩkũ Ministry of Public Service marenda gũsolve nigetha tutikae guthie na njĩra ĩngĩ handu wa kũrora ũhoro wa ndagĩtarĩ ũndũ wa mbere urigitani handu wa roma ni undu umwe ukoragwo wikiriirwo muno thiine wa mabũrũri maria mangi kwi mawira matagĩrĩirwo gukorwo ati ni maragia na disruption to tugite na disruption thiine wa mugomo uyu na thirikari ni ciagĩrĩire ni ciekaga uria kwagĩrĩire nigetha kugirĩrĩria migomo thiine wa department hiyo imwe ni ta borithi ungĩigua borithi ni matangatha ati magakorwo na mugomo ni uhoro wa kumakania tondu tutingĩikara tutarĩ na security ndagĩtarĩ na health workers makoragwo thiine wa the same level na borithi na kana andu arĩa othe madira na security kana jeshi tondu bũrũri angĩkorwo ndũrĩ na ndagĩtarĩ kana thibitarĩ itiraruta wĩra iyo ni national security issue na nĩngwenda ithuothe ta Kenya na ateti aitu othe na thirikari twambe tunyite kindu kiu ona mandagĩtarĩ tunyite horo ucio na ũritũ to icio nicio services iria twetaga essential services na
riria twathondeka katiba maundu mamwe ta maya ndigwiciria ni marorirwo na njira njega kana mathukio nigetha tuone uria kungiikara madagitari mothe mangiuga matiguthondekana na riu mugomo twi naguo thaa ici ti mugomo tu wa madagitari ni gweta athikiriria itu maigue madagitari mothe ni magomete andu aria marutaga wira lab aria mathiaga guthima na aria metagwo clinical officers acio nio masupportaga system ino atungati ya arwaru uguo riu thiini wa thibitari ukorwo na mawira kana vitengo ta around 17 riu rona ni meheheria uguo uyu ni undu muritu muno no ndwagirwo kuheo uritu muno tondu thaici twi haha twina flooding kana muyuro muyuro leha mirimu iriku mirimu ya cholera mirimu ya kipindupindu na mirimu ringi ya waterborne diseases uguo ni kindu kiagirwo kuoyo no ritu muno uguo tutingenda kuhuthia na kahinda gaka tiko gakuga kana ndagitari kwandikwo na contract kana kwandikwo na permanent and pensionable kahinda-ini gaka ni kuria atiriri ni atia thirikari na madagitari magiunanira njungwa maiguithanie nigetha macoke wira na uhoro wigie thibitari ni ati hindi ciothe andu ni mararwara thaa ici na andu acio mararwara magathie thibitari makaga guthondekwo aingi ao ni marakua tondu ta ithu ahunjia no guthikana turathikana no uhoro ucio ni ukoretwo ugitutura muno ta ahunjia tondu wira witu ukoragwo wi wa kugitira mukenya o handu haruma no riu wira uria tukoretwo tukiruta handu ha ukorwo tugitungatira andu makanitha-ini no kiriro ni undu wa ikuo iria ikoretwo ciekuo na ikuo icio no nginya ithuĩ ta andu a ndini tugaga gutiri undu wikagwo utari na consequence hindi iria Ngai agatua gutua cira no nginya kauga mundu uyu oragirwo no na ni uru muno gukorwo ati ateti aitu kana atongoria aitu handu ha guikara thina madagitari na madagitari matue itua nigetha tugitire andu aitu gukorwo na mirimu mararwara na tugitire ikuo iria irakorwo ciho citari na bata itanacoka gwaku ndagitari ndenda twambe tuthie kuria mwena uria ungi wa studio ni tondu ikua aranjira ari na ndumiriri kuma matura-ini na nigetha tumenye akorwo arenda gututwara mwena uriku andira kumbukira wega ni ngatho muno ni uguo turathie na mbere na gututereba wa Mbui wa Macharia ana ndagika ino ndina mwandiki witu wa mohoro kuma kuria mwena wa Naivasha ino ni county-ini ya Naikuru na akihurite cemba muthi ni tukuroraga mamwe ma moritu maria matumite urigitani thiini wa matura ukorwo wina moritu na Ngige wa Nyamu ni atumurikiire imwe ya mitaratara kana tabarira iria ciana tiganirio ciambiriirie na igakorwo ciambiriirie gukorwo ciakitwo na ciakinya handu ikarugama na ringi thirikari iria yari hau mbere yacitiga iria yoka ikaga gutwarithia mwako ucio na mbere Ngige wa Nyamu angikorwo ni uranyamukira ni njoi Naivasha ni gicigo kinene ni ukorwo gitutariria hari ori no twire ku guikarite ati Ngige mwaro ni waku Ikua wa Boshi ni ndirakwamukira wega o toguo watariria mwiroreri wa Inoro TV ni ati uranyamukira imwe kwa imwe kuma guku mwena wa Mai Mahiu na kwa ihinda riri hurite kambi thibitari kana haria harakwo thibitari wa Mai Mahiu level 4 na hihi ndaririe mwiroreri wa Inoro TV ni ati thibitari uyu wa Mai Mahiu level 4 ni thibitari wa kiambiriirie gwakwo miaka 3 mithiru na wa kiambiriirio gwakwo mwaka wa 2021 na wambiriirie gwakwo ni uria wari governor wa hau kabere wa kaunti ino ya Naikuru ni Weli Kenyanjui no kwa ihinda riri thibitari uyu ni wambite kurugama kwa ihinda na kwa ihinda riri gutiri na waki kana gutiri no ndurathie na mbere o tori orona thutha wakwa na hihi ni kumana noguo no tugitaririo ni muikari wa guku Mai Mahiu hihi motungata kana motungata ma urigitani kuma thibitari uyu wa kirugama hihi magikoretwo mahana atia no itanamba guthie kwi muikari wa guku ni ati thibitari uyu wa Mai Mahiu level 4 uragikore
ukoretwo ukirutwo kuma dispensary-ini iria koretwo igitungatira muingi wa itura riri na dispensary no ni igituika ni kwambatiria ikiro netwike thibitari munene kana thibitari wa level 4 na kwa ihinda riri tukunyitanira tu o hanini tuna muikari wa gicigo giki hihi atutaririe motungata gukorwo marukana thibitari ugukorwo uri na gatithio hihi ni uratwarana na matanya maria mari namo hindi ria thibitari uyu wakiambagiriria gwakwo na hihi no agituta muikari wa guku no agugikorwo agitutariria ati hihi ni matanya mariku mari namo kumana na motungata ma urigitani thibitari uyu wakirika guthondekwo na kwa ihinda riri tukwaraniria na muikari umwe wa guku hihi no ukuhiririe haha niguo ugitutaririe we kuringana na we wi muikari wa guku thibitari uyu mwari na matanya mariku ukirika guthondekwo thibitari uyu matanya biriria na maritwa makwa njitagwo Richard Waruya wa Mwangi ndi neighbor wa thibitari ino na thibitari ino rire yambirwo ni twakenire muno tukiona uteithio witu twateithika no hau ukinyete no Ngai tondu ona murimu uri ugomeire guku andu ingi ni ndawa cia cukari uguo kliniki mathiaga ona Ivasha na nge magathie Tigoni uguo thibitari ungirika kwa hinya wa Ngai no tuigue tukenete muno ni ndi muikari wa guku twana tegemeo nene muno ya mahiũ thibitari tondu atumia itu magithi guciara mathia na Ivasha kana Kijabi kana Tigoni guku ino itu ha kanini kena itada igiri peke yake cia atumia no makenda guthithinjwo no mathire kuraihu muno koguo ningi hoya governor na weho atige korora urwari ho mbere wanjirie arore tare thibitari no atiriri iguteithia u tukukiana mwaria wa muthiana niwe MCA wa itura riri na etagwo Kamauna ni egugitutariria hihi ni motungata mariku kana ni mathina mariku magikoretwo magumeire muikari wa guku Mai Mahiu twaikia kuheo milioni 44 that is 44 million iria igukuhota kurekereria thibitari ino itu na ona muthenya wa muthenya tukwaritie na minister witu wa health na njira uhoro wa mbia icio ci evaluation na kaida ogothe contractor ni aguka nigetha tuhote kurekereria uhoro wa thibitari ino itu milioni icio turaheirwo 44 million ni ikurekereria structural part of it na ni ikuhota gukorwo ciamia kahinda tu gatigarite tu o kuiku peke yake mwiroreri wa Inoro TV ucio ni MCA wa gicigo giki kia Mai Mahiu na ni agikorwo akirira muikari wa guku ati gugikinyiria kana mbere ya muthia wa mwaka uyu thibitari uyu ni ugukorwo ukirika na ithuĩ wira witu ugukorwo wi wa kurumanirira nake kana hihi ciugo ciake kana kiraniro giake mari na thirikari ya kaunti ya Naikuru ni gigukorwo gikihinga kwa ihinda riri ngwamba gugucokeria mwaro Ikua wa Mboci ni tuguthie na mbere na kumathira mwiroreri wa Inoro TV mohoro mangi thiini wa gicigo giki na muno makiria maria marahutania na ugima wa mwiri guku bururi-ini na ni ukenyamukira kuma guku Mai Mahiu kaunti-ini ya Naikuru njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu nĩ ngatho Ngigi wa Nyamu nĩ twakorwo tũgĩkwamũkĩra na njĩra ĩgwete ũkĩhũrĩte kambĩ kũrĩa mwena wa Mai Mahiu kũu nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kwa mũmbunge ũgwĩtwo Jane Kĩhara na gavana agĩtagwo Susan Kĩhika ĩndĩ rĩu wĩtĩkĩre twambe tũkunde tũmaĩ twacokereria tũgũthi kwĩ Wambui nake akorwo agĩtwĩra ũrĩa maũndũ maikarĩte na oho tũrĩ na andũ mahũrĩte kambĩ kaunti-inĩ itiganĩte ngĩmenyithio nĩ mwerekeri wako wetagwo Brenda na atĩ nake wacuka arĩ kũrĩa Kajiado ni ukorwo agitumenyithia maundu maikaire atia nĩ ngatho mwirori we uthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ ririkana nĩ ũratukinyĩra kũgerera 2288 ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri yaku nĩgetha na ithuĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũmĩrora nyambĩrĩre mũndũ ũgwĩtwo Robert Wanjohi kuma Gĩkũnjũ kana Robert Wanjohi Gĩkũnjũ arakiuga atĩrĩrĩ Wambui uria ndagĩtarĩ nĩkĩ mara dictate mũcara wa intern na thirikari irenda kũmahe 70,000 oho akiuga no tũnyite marigitari mbaru tondũ gavana nĩ maiganĩire tũthiĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ hena mũndũ nake ũrauga njĩtagwo Marina kuma gũkũ Karau please ndĩroria ndagĩtarĩ ugima wa mwĩrĩ na mbeca nĩkĩ kĩna bata na hihi ya mũico nake Wangari kuma Murang'a arauga ndagĩtarĩ nĩ marĩhwo macokererie wĩra-inĩ wao mahonokie mioyo ya Kenya icio nĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria tũrathiĩ na mbere na gũciamũkĩra getha tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa ndagĩtarĩ tũkorwo tũkĩrora nĩ tuma na Ngigi hau kabere akorwo akĩarĩrĩria ũhoro wa tabarĩra iria cia thirikari cirũgamĩte kana ciatiganĩirio na rĩu ningĩ nĩ gwacoka kĩũria kĩngĩ Wambui kia interns o rĩngĩ nĩkĩ ndagĩtarĩ maragĩtuĩka nĩo marendekithia kĩrĩa intern ekũrĩhwo thengia gũkũ thirikari nayo ĩkĩgĩa na mũrũgamo wayo
ndirenda kumahe 70,000 Wambui mwaro ni kuri we ni ngatho muno Ikua na ndagĩtarĩ ngwĩciria tũgũkaga harĩ we na nĩ waigua kĩũria gitũ nĩ gĩacoka o rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ interns tũthathaũrĩre atĩrĩrĩ intern no rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ngatho Wambui ũgima wa mwĩrĩ wĩ bata gũkĩra mbeca ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ wothe kana nĩ mũndagĩtarĩ kana nĩ mũrwaru ũcio arathondeka wothe nĩ ũgima wa mwĩrĩ na mbeca othe nĩ macibataraga na bũrũri ũyũ twatwambe tuge mbeca itirĩ na bata ta ũgima wa mwĩrĩ tũhe ndagĩtarĩ mbeca iria mabataire tũhe intern mbeca iria mabataire nĩgetha ahote gũtũrutĩra wĩra ũrĩa andĩkĩtwo arute intern nĩ ndagĩtarĩ ũthiĩte thukuru agathoma akwa cagũrĩte gũthiĩ gwĩka medicine agathoma mĩaka 6 akwa cagũrĩte gwĩka dentist agathoma mĩaka 6 akwa cagũrĩte gwĩka pharmacy agathoma mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire arĩkia wĩka ũguo aka graduate nĩ arĩkania na thukuru na mahinda marĩa arĩ thukuru kuma mwaka wa 3 mwaka wa 4 mwaka wa 5 na wa 6 mahinda marĩa maingĩ akoragwo arĩ thibitarĩ koguo akoragwo athomete na arwaru kũu thibitarĩ-inĩ rĩu tũrari ũguo kwĩna mũgomo ũyũ ũrathiĩ na mbere twĩna university ĩmwe na ĩngĩ university 17 no sorry 11 ĩrĩa irathomithia pharmacy ingĩ igathomithia pharmacy na medicine ingĩ igathomithia ciothe pharmacy medicine na dental university ciothe 17 matirĩ na kũndũ wa gũtwara arutwo ao mahinda maya koguo gĩthomo gĩa Kenya nĩ kĩratihio nĩ mũgomo na njĩra nene mũno twahota kũbũnjwo kũgĩa na double intake kana kũgĩe kũndũ kũrĩriga ũrĩa unit iria itareka rĩu igacokererio na nĩkĩo kuona mũthenya wa ira wasu ona marokĩte kuga nĩ mekũnyitana ndagĩtarĩ tondũ marona na ũritũ ũrĩa ũkorwo ho ndĩrenda kuga atĩ intern ti mũrutwo intern arĩkĩtie kũrutwo na agatuĩka ona nĩ mũhe interim license ya gũthondekana na intern agĩtuĩka nĩ agũthondeka na nĩ hagĩa mahĩtia ũrĩa ũngĩmũthitanga no ũngĩthitanga ndagĩtarĩ ũngĩ wothe intern period ĩyo akoragwo agĩcabu ya mwaka ũmwe akoragwo arĩ ũhoro wa kũgeria kuona motiganu ma kũrĩa athomeire na kũrĩa kwĩna real life experience mathibitarĩ-inĩ koguo akorwo athomeire Nairobi agakorwo tũmagĩre Kenyatta thibitarĩ agĩthoma Kenyatta thibitarĩ no ĩkorwo na equipment ciothe no athiĩ Lodwar nĩ ũkora kũrĩ indo matarĩ nacio athiĩ Nyandarua thibitarĩ ĩrĩa gũthiĩ nĩ ũkora na indo imwe itarĩ kana harĩa hothe arĩthiĩ koguo nĩ ũkorwo amenya harĩa haga kĩndũ rĩ hathiagwo atĩa mĩrimũ mĩthemba rĩ kũringana na kaunti ĩrĩa mũndũ arathiĩ rĩ gwĩ kaunti ĩkorwo na mĩrimũ ĩno gwĩ na mĩrimũ ĩno rĩu agakorwo na real life experience intern tũrahĩngĩcirwo nĩ thirikari o ĩno itũ tondũ mbere hĩndĩ ya campaign nĩ merĩire andũ mawĩra maingĩ mũno na hĩndĩ ya magire mawĩra ma kũmahe mokire makiuga mũndũ ũrathomithia ũhoro wa gũthondeka mĩberethi ena certificate yake mũndũ ũrathondeka thitima ena certificate yake makĩmeta atĩ makũmahe internship mamahe 15,000 nginya 30,000 na rĩu koguo mũkenya agĩtuĩka mũndũ wa kũhĩngĩcwo nĩ kiugo intern gĩkĩarehwo kĩgeni no mbere ĩyo intern yoĩkaine nĩ ndagĩtarĩ ũcio ũthomete akarĩkia hĩndĩ ya wathiĩ thibitarĩ intern nĩ ũkoragwo arĩ ndagĩtarĩ wa mbere gũkuona wauma level icio cia clinical officer wathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ medical officer kana pharmacist kana dentist ũrĩa wa mbere ũkuonaga nĩ intern na koguo nĩo maheanaga ũtungata wa 30 harĩ 100 thĩinĩ wa mathibitarĩ kuma thutha wa devolution thibitarĩ nyingĩ itihotete kwandĩka andũ na mĩanya ĩrĩa ĩho ĩkoretwo ĩkĩihũrio nĩ intern aya ta rĩu korwo mũgomo ũyũ no ũthire na gũkorwo gũtarĩ na intern makorwo matirĩ thibitarĩ-inĩ no muone mũndũ arĩthiaga thibitarĩ agatinda kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ kana ona akorwo nĩ kiriniki agathiĩ kiriniki akonwo mathaa ma megũthira magathira atarĩ arakinyĩrĩrwo tondũ arũu nĩ mekorwo marĩ aingĩ mũno gũkĩra tũngĩhota kũruta wĩra koguo tũrenda kuga atĩa intern ti gũthoma arathoma nĩ mũcara agekũrĩhwo na intern kuma rĩa training ya medicine na pharmacy na dental yambĩrĩirio bũrũri ũyũ na thĩ ng'ima makoragwo marĩ o grade ĩmwe tu
thea ndagĩtarĩ ũcio ũngĩ wĩna full license ya ku practice ika kwoguo tukere mishara thirikari hana wana job groups ndagĩtarĩ medical officer kana pharmacist kana dentist abagĩrwo na job group M ala me county-inĩ na intern yake ĩkĩrĩtwo job group L na rĩu haha ũhoro wa 70 twĩkora irauma tondũ ire ingĩ ciĩkĩrĩtwo na itũrĩte kuo na korwo mũndũ ona akĩrĩkia nĩ aramenya araingĩrĩra ha atungata mwaka ũcio ũmwe korwo bũrũri ũrathiĩ na mbere kwagĩrĩire akĩrĩkia ũguo no gũthiĩ kũihũria mĩanya ĩrĩa ĩtigarĩte korwo no kũpost wage kũpost athiĩ ihũria mĩanya ĩrĩa ĩtigarĩte tũgĩthiĩ kũrĩ Reverend nĩtũĩ Akenya nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire na njĩra nene na makanitha nĩ mũrĩ mũgambo wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwatetera Akenya mũrĩ ta kanitha rĩ mũreka atĩa gũtigĩrĩra rĩngĩ nĩ mwacokanĩrĩria thirikari na ciama cia rigitani nĩgetha mũrwaru ũrĩa wĩ harĩa wĩ matũra-inĩ rĩ atige kũhatĩrĩrĩka? Thank you muno. Nĩtũkoretwo tũkĩaria makanitha-inĩ maitũ ũhoro wĩgiĩ mũgomo ũyũ na kũrĩ mũthenya wa Monday nĩ twacemanirie na tongoria KMPDU na clinical officers na lab tech na tukiana gĩikaro kĩa mathaa maingĩ nĩgetha tuigue kĩrĩa kĩratũma magome. Nĩtũkoretwo tũkĩmarĩria na tũkĩmoria munanĩre njũng'wa na thirikari na ihenya mũno nĩgetha macoke wĩra. Wa kerĩ nĩtũkoretwo tukiaria ona thirikari nĩgetha tuhote gũkinyanĩra makinya na nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩcokia rũĩ mũkaro tondũ andũ nĩ mararirikana kahinda-inĩ kau kangĩ ka 2017 makanitha na atongoria ndini nĩ makoretwo makiaria hamwe na mandagĩtarĩ nĩgetha macoke wĩra tondũ nĩtũĩ kwarĩ na mũgomo ũngĩ ũrĩa warĩ kuo 2017. Hamwe na ũguo thibitarĩ citũ cia makanitha nĩ ikoretwo ikinyitĩrĩra ikinya inene mũno tondũ andũ maga kũheo rigitani thĩinĩ wa thirikari thibitarĩ cia thirikari nĩ maroka mission hospitals na nĩ tũkoretwo twĩna hatĩrĩrĩka mũno tondũ rĩu itanda citũ ciothe nĩ cihũrĩte andũ ICU nĩ cihũrĩte na no twende mũgomo ũyũ ũthire na ihenya o ũrĩa kũngĩhotekeka nĩgetha tũcokie rũĩ mũkaro. Wa kerĩ no tũrie thirikari na gĩtĩo tondũ ithuĩ ta andũ a mission hospital tũrĩhagia o ta thirikari ta thibitarĩ cia thirikari na andũ arĩa mokaga aingĩ ao ta 80% makoragwo mena NHIF card. No thĩna nĩ atĩ ta mũthenya wa ũmũthĩ thirikari ĩna birioni 4 billion shillings iria mathibitarĩ maitũ ma mission hospitals mahotete kũheana ũrigitani no NHIF ndĩrĩhĩte na nĩ tũkoretwo na cikaro na ministry na tukoria na gĩtĩo atĩ korwo thirikari no hote kũrĩha thibitarĩ ici citũ cia mission hospital no tũhote kũheana ũrigitani mwega no na tũkĩheanaga ũrigitani thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ no twende atĩ mandagĩtarĩ na thirikari maiguithanĩrie ũrĩa mekũrĩhwo na maiguithanĩrie mĩcara ĩrĩa ĩrĩhagwo mũndũ wothe thĩinĩ wa thibitarĩ na nĩgetha andũ a Kenya matige gũkorwo magĩkaya gĩkayo kĩrĩa menakĩo. Nĩ ngatho mũno na kwa ihinda rĩrĩ tũtanoka kũrĩ ndagĩtarĩ nĩgetha atwĩre mabangĩte gũkorwo magĩtiriha mũgomo rĩ ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena wa Kajiado tũigue aikari a kaunti ĩyo marauga atĩa. Ngatho cia mwanya ũmũthĩ twĩ wadi-inĩ ya Ololua gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo na tũkĩrika ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ yegemaine na motungata ma ũrigitani tũgũkorwo tũkĩaranĩria na aikari gũkũ makorwo magĩtũtarĩria hihi thibitarĩ iria ikoretwo irĩ gũkũ matũra-inĩ ikoretwo igĩtungatĩra mũingĩ atĩa. Tũkwanjĩrĩria na rĩtwa rĩaku ũcoke ũtwĩre nĩ moguni marĩkũ muonaga gũkorwo mũrĩ na thibitarĩ hakuhĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Agnes Wahu na thibitarĩ ĩno nĩ tũteithagia andũ arĩa maciaragĩra haha kwĩna maternity ona arĩa marwarĩte mĩrimũ mĩnini hau dispensary-inĩ nĩ tuonaga ta rĩu nĩguo magacoka magatwarwo Ngong'o. Rĩu haha nĩ tũteithagia mũno. Ĩno thibitarĩ ona angĩ maimaga kinya Ngong'o magoka makaheo kĩrĩa ndawa bure tondũ ĩno nĩ dispensary no mũndũ ndakũgũra ndawa no kũrĩa kũngĩ mũndũ no mũhaka agũre ndawa. Rĩu haha thibitarĩ ĩno mũndũ aheagwo bure
tondu ni dispensary andu maimaga Ngong'u makaima angi Matathia magoka thibitari no ya Rorua koguo ni tuteithagia muno ithuĩ aikari a Rorua. Okay, ni to Mũrithi wa Henia na ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Orolua. Dispensary no itu nĩ mane ĩkoretwo nĩ aruta wĩra na ena ndagĩtarĩ mena kĩo ndirarega. Kĩrĩa ĩkoretwo mũno gĩtithĩnia gũkũ nĩ barabara. Umenye kĩndũ gĩgwĩtwo dispensary ĩkĩruta wĩra twĩna maternity ĩno rĩ nĩ mane ĩraruta wĩra nĩ arateithia andũ itũra rĩrĩ. No maita maingĩ kwĩko kwĩna emergency case tũtirĩ ambulance. Koguo mũndũ ethaga ngari nigetha hote gũtwara mũndũ ũcio Ngong'u kana hihi Kenyatta kana Gĩkũyũ. No kero ĩrĩa nene mũno rĩ tũkwenda ithuĩ tũheo ambulance ni county government kana national government mama megũtutungatĩra tũgĩe na indo ta icio facilities cia kũhota gũtungatĩra mũingĩ kana atumia arĩa moka kũheo ciana haha. One, ndawa nĩ gũkoretwo kwĩna cio no ti ciothe mũno painkiller icio ndũngĩthi wage. Noguo waigua andũ aingĩ nĩ magucagĩrio especially andũ a Odio nĩ mauma nginya Kĩlalapon, angĩ makuma Buruburu, angĩ makuma gĩcagi kĩa Ngong'u, angĩ Matathia ni ko ikihudumia andũ aingĩ mũno. No mwena wa ndawa rĩ ti ciothe gũkoragwo aca na ingĩ no mũthenya ũthiũ una ndawa rũciũ no ningĩ wage nĩ kũraringana tondũ nĩ koretwo ĩkĩendwo nĩ andũ aingĩ na ĩrendwo nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ nĩ kwaga andũ matiroka makenderio ndawa nĩ kũheo maheagwo. Nĩ tana yakwa kwĩ thigari itu ya Kajiado rĩ kĩtongorio nĩ Joseph Lorengu rĩ nĩ marogeria gũtũrorera thibitarĩ ĩno tondũ thibitarĩ ĩno yoneka ĩngĩkũrio wega no ĩteithie mũno itũra rĩrĩ na nja itũra rĩrĩ ritũ. Ririkania mwiroreri wa Inooro TV hau kabere nĩtũgũkoretwo twaria na aikari a mwena wa Gataka no nao nĩ magũkorwo magĩtũhe mawoni mao kana nĩ makorwo makĩruta hihi nĩ makorwo magĩtũtarĩria ũrĩa thibitarĩ ici cia matũra mwena wa Gataka ikoretwo ikĩruta wĩra magĩtarĩria atĩ nĩ cikoretwo cikĩmahũthĩria ona nginyagia mĩthiĩre na nĩtũkũnyitanĩra nao tũkorwo tũkĩigua hihi megũkoretwo magĩtwĩra atĩa. Nginya ona mũndũ agĩkorwo tugĩtwĩta ndagĩtarĩ aho tuko na agatũteithia nginya harĩa angĩ maumĩte na gũkũ nĩ ũndũ wa maĩ mateithĩka ũtukũ no tũtirĩ tuona ũru wa thibitarĩ ĩno itũ matirĩ maragoma aca tuti na kuma ĩno yoka tũthiĩ twathi site rĩngĩ nginya ona mũthenya ona ũmwe no matwĩrire tũtũmwo nĩ ũndũ wa injury nene no kamũrimũ kanini twĩragwo tukateithio. Na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Ololua gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo Ngĩtĩka Wacuka wa Kĩarĩ. Nĩ ngatho mũno Wacuka wa Kĩarĩ na torĩa wakĩigua aikari ona kũu matirakĩaga o mũgambo wĩgiĩ ũgima motungata ũgima wa mwĩrĩ na kwa ihinda rĩrĩ o ndagĩka nini ndagĩtarĩ ndenda ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ mũranina mũgomo ica-inĩ ikuhĩ. Thengia wambui mũgomo ithuĩ tũtirĩ mũgomo-inĩ andũ arĩa me mũgomo-inĩ nĩ thirikari. Hĩndĩ ya thirikari ĩrĩa ciana yanina mũgomo rĩ ithuĩ no gũka tũka metha-inĩ tũmere maũndũ marĩa twarĩkania tondũ mwagĩcaina rĩ nĩ tũgũthiĩ wĩra. No rĩu rĩrĩa tũraroraga return to work formula tũrakorire gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wĩrĩtwo gũgekwo rĩ moga nĩ tũgeka ũũ nĩ tũgeka ũũ kĩndũ kĩrĩa kĩrekĩrĩtwo taimũ-inĩ kĩarĩ kĩndũ kĩmwe tu atĩ twarĩkia gũcaina mũgomo mũthenya ũngĩ tũroke wĩra-inĩ ona mũndũ ũcio gũtirĩ hamwe. Thengiũ mũno. Reverend ndenda ũtwĩre o ciugo ciaku cia mũthia tũgĩtiriha tabarĩra ĩno. Ngugo ciugo igĩrĩ. Wa mbere no njũrie mandagĩtarĩ na union ciothe na thirikari matikanoge kwaria tondũ andũ maunanĩra njũng'wa na mĩario niwe ininaga cira na ĩkarehe kĩhoto na tũtikwenda gũikara wiki ĩngĩ kana ĩngĩ. Wa kerĩ no njũrie atĩ thirikari nene national government tondũ kũringana na katiba nĩyo ĩkoragwo na hinya wa gũthondeka national policy ya health. Nĩ wega mũno thirikari nene na ministry ya health ite mandagĩtarĩ na andũ arĩa othe marutaga wĩra wa thibitarĩ ite mission hospitals ite private hospitals tuikare thĩ tũranie atĩrĩrĩ ũrigitani rĩ ũrĩkagwo atĩa going forward tuthondeke national policy twĩ hamwe nĩgetha mĩgomo ĩno tondũ tũkoretwo na mĩgomo ta igana rĩmwe thĩinĩ wa ũrigitani ũyũ ũkorwo nĩ wa mũico na no twende gũsupport thirikari gwĩka ũguo ithuĩ ta kanitha.
nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa kunyitanira na ithuĩ na guteithĩrĩria kurikira makiria ciĩgiĩ ndereti-inĩ ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ, na ngakĩmwĩhoka atĩ ona rĩngĩ twamwĩta tũkorwo tũkĩarĩrĩria ndeto ĩno ono mũgagĩũka thĩinĩ wa studio citũ. Na rĩu cihandĩte thaa 7 na ndagĩka 51 hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirĩhĩra tabarĩra itũ ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ, na ikuha nĩ wakĩigua ũrĩa maũndũ magĩikaire kũrĩa kaunti-inĩ citũ megiĩ ũrigitani. Ndiĩ ka no gĩtũtarĩrie o hanini kamwe kana maundu meri maria wakĩigua? Maria nguhutio maria twahinga namo nĩ twaigua ndagĩtarĩ James Githinji auga ti arigitani marĩ mũgomo-inĩ, nĩ thirikari ĩterĩire ĩtĩkĩra maikare thĩ maunanĩre njũng'wa marie na ũhoro ũcio marĩkie. Na Reverend Kano nake nĩ akiuga atĩ kwaria nĩ kwendana, andũ maikare thĩ macoke makiaranĩrie nĩgetha mũgomo ũyũ ũkorwo ũgĩthira. Na nĩ wakĩona kũrĩa kaunti-inĩ maũndũ matiganĩte, na ngwĩciria ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwenjera nĩ tũgũkorwo tũgĩetha kĩhonia kĩa maũndũ matiganĩte. Nĩma. Na rĩu ndiĩ kana ũkĩrĩ na ndũmĩrĩri ĩmwe kana igĩrĩ? Ndũmĩrĩri ndĩna nyingĩ biũ Wambui, no rĩu rĩ nĩ ũndũ wa mathaa ũnjĩtĩkirie ngĩrore o ĩmwe tu atĩ mũndũ ũyũ arauga gũtirĩ na thĩna wa arigitani kũhe cokio kaunti-inĩ ndĩ thaa ici thibitarĩ cia Kiambu ciĩna ndawa ciothe. Nĩ mwandĩki wa Thika areita Jefferson Gathuki na aingĩ makauga ũrigitani ũkorwo ũgĩcokio thirikari-inĩ nene. Na nĩwaigua tũkĩrĩkĩrĩria, nĩwaigua Reverend agĩgĩteta atĩ thengia wa maũndũ maya mothe mũrakĩona kũrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ marĩ kũrĩa thĩ marĩa mũtakĩũĩ. Nĩwaigua akĩarĩrĩria ũhoro wa NHIF ĩrĩa ngwĩciria nĩ ĩmwe ya ndereti iria tũgũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria tabarĩra-inĩ ĩmwe ya uge waku, tondũ nĩ ndereti ĩgĩkoretwo igitetia a Kenya ingi na njira nene, na nikio muthenya umwe wa mithenya ica-inĩ ikwi no tũgũkorwo tũgĩkũhe mweke ũcio wa gũkorwo tũkĩrikĩra makiria ciĩgiĩ ndereti ĩyo ikua. Ngatho Wambui nĩ ũguo twakorwo tũgĩtwarana mwĩroreria twarana na ithuĩ rĩu twerekeire gũkorwo tũgĩkũnengera moko-inĩ ma Gathoni wa Njihia nake atũmenyithia maũndũ ũrĩa maikarĩte ciarĩkia kwĩhanda thaa 7. Ngatho cia mwanya kũrĩ andĩki aitũ othe arĩa matabarĩra oro ũndũ ũmwe na arĩa matũteithĩrĩria gũkinyanĩria tabarĩra no nginya kiumia gĩũkĩte. Niĩ njĩtagwo Ikuwa wa Mboci na niĩ ngagĩkwendithĩria ũmenyereri tũgĩthiĩ na mbere tuonane mũthenya wa kerĩ, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ngũingĩrĩte ithenya-inĩ rĩa Kate Muthoni. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia.